Muruthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwihigithia, tokoro hihindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru, tondu ere Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gutuika ingi moigaga ne thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku. Na pati iria nene ugithie kuo ni Rami, na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens, ndagika 5 kuma bara ya Rami, iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100, no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200, na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire riu wake uriganie na majirani yaku. Uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798008008, kana CEO newe Rosemary kugerera 0710550894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu takaimo title deed. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Rodotiro bogai ni mashokio murea wane kamori yondo wito wera mudirua mudarafa gatweka shariro riorea darie vakame ya muro wegekera mwisho kereko itogai rehu tumabone wega waku tubabero kama ememoyo nikutia gutaye gutogerie mwathi denagafo wedo wakumoko rokogera gasia kumwathani nesia tene.
Modido kanetie naibewito Dunasia motamayo wagedaka Yeshari vanyo nairia siamo goda Reuno hotewo witafafa Diumwe wagai a shiranero Gete kamuanoro oguoto Dieniegado mamurugo Nikutia Guvadaye Gutogeria muavi Dinagado Wedo wakumoko Rokogera Gasia kumuathani Nesia tene Rendeta gomwe hiare udemothiku Haria haregeku gatora muoyo Odweta getonga thine waku Irathimo ciothe niegegwatira Murugo mucamo tagathira Mugaruri waro yomi wito Reuto inagaro ebo Rure shama Mugabo wairomo Shitonewe Nikutia Guvadaye Gutogeria muathi Dinagavo Wedo wakumoko Rokogera Gasia kumuathani Nesia tene Nikutia Guvadaye Gutogeria muathi Dinagavo Wedo wakumoko Rokogera Gasia kumuathani Nesia tene Mwathani nituragutia nituragucokeria ngatho muthenya umuthi ni ugatando guture haha nigetha muthamaki utwaririe no tuthamakire nitumenya muthamaki kiugo gikoragwo na hinya hingo ciothe muthamaki twagitikia heno ndo muthamaki gikaga nigicenjegie muthamaki maundu maria moneka hata magitangicenjeka kiugo ki muthamaki ni mwaki nitumenya muthamaki weku ni nyundo niki muthamaki nituraguitikiria umuthi ni gutwaririe ni gututhamakira na njira nene muthamaki na njira maigania we no we hinya witu we no wohoti witu we no we magenia maitu nitwakirie mucukani na njemo ciake ciothe nitwakirie maroho mothe moria moru ende muthamaki twatangatha we wonekane guoko kuonekane wega wa kuonekane miri yothe kuri tukinyume na muthenya mothe nitwambikiria twatangatha ruirigo twatangatha hinya na wega wa muthamaki gitwaririe awa tweruhirie meciria maitu ona muthamaki tweruhirie ginya ngoro citu turahoya gutaukwa makiria ona ukumenya makiria guti mundu ukautulorera ha mwathani ona kana mundu uratulorera mutoro wake guikara uria urahanaga no nituramenya kuhitukira kiugo giki mutoro wake ni uracenjia kwitukira maandiko ma muthamaki andu ni maragutaukwo mwathani twakiria magogono mothe moria moru maria megubangitwo mothe ma uchawi mothe mogo marini kingdom mwathani maroho mothe ma mothamaki ma nduma merugurwa maguru maitu tondikire uthamaki waku niguo urathamaka tondikire uthamaki waku niguo urathamaka baba aria mataina hinya ni maramukira hinya aria marorite muthamaki ni mahonete aria muthamaki wa thayu mokete utwirorera ona mena mundu maragwitikirie muthamaki ni wigira gatagate niwe gikeno gitu we no we hinya witu ni uteithio witu no we kirigiriro na gutiri ugitawe ni twa gutia ni twa kunenehia ni twa kuinamirira gituthamakire hawa tandu hamwe na ithui gutiri ugitawe twa kunenehia teini watu wa Yesu Kristo hoya ona twetikia Amen. amen amen Amen. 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 Amen.
Okay, thank you so much. Murori wa Farondi wa Thayo TV haria ho thiratu amukira wi Kenya na nja wa bururi. Muthere tariki 30 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025 na gukire muthenya wa aramithi uria tucemanagia haha o kiumia na koguo muthenya wa umuthi ni tuoka nigetha tuthie na mbere na uria twikaga na geko gikiumia kiritu muno makiria kina maundu maingi muno no nyambe ngukaribishe muno makiria ndakuna Regina David mwena Sivira Blessing akina Favor Blessed mundu gwitwo Hira mwa Isaac ni ndakuona guku Tabitha Wanjiko asante mundu gwitwo Jacqueline Mobie gukura Samboi wa Inaina Mugambi Esteline thank you so much na ikohe mundu tarona guku make sure no wa mwita Patience bono ni ndakuona Anastasia Kiama thank you Gladys Maina Sara Baby mundu gwitwo Jenna Glorious asante sana Elizabeth thank you so much Karaoke Dorcas Mohia ndakiona mundu gwitwo Janet Sam thank you kuri mundu gwitwo wa Sheke Caroline Jerry ndakuona guku na aria giothe mari guku muthenya wa umuthi ngamukaribisho na aria meguthii na mbere na guka karibu githomo na no wega kuya link yo nigetho share status ine no share group ine iria ciothe ungekorwo ri na kuri andu aria ungienda makorwo makirumirira make no maikire link yo nigetha matikae kuhetukirirwa na maundu maria tuko tugicira guku muthenya wa umuthi na karibu sana karibu zaidi ndakuona kiumia kiega nie na ni kiumia kira kina maundu maingi muno makiria ndiu kana hi Reverend ni arumagirira maundu marakiri kuria nenda-ini na no mararituhira andu we to ni urathio gathoma comments ona ko ndirahota guthikiriria kiria kiraragirio exactly ndirathi gathoma comments igo na uri mwandiki wa post na kiria kiandikwo andu ingi ni mara support post yo no korwo hi post rikiuma njega kumana na kiria ikwaritie no ugakora kwina mutukanio wa andu mithemba mingi muno bururi uyu na o mundu na meciria make na wendi wake no tukire haha still gukimenya atiriri maundu macio mararagiririo ri mabatie gukorwo mahana atia kana gubatie atia tondu to discussion tu nitubatie kumenya atiriri mandiko maroiga atia Ngai arenda atia uhoro we kumenya Ngai na kumwitikia ni njui Ngai hi ni umwitikitie batie kumumenya kana kumwitikia kana batie cieri ingimumenya ri njage kumwitikia ri niki kingihingica na muturire-ini wakwa so no ega gugithiaga mitandao-ini rimwe ukaruthiriria debate ta icio no imwe ni ciakorwa Ngai hiyo muno tondu ngwici mundu arapika gugapati gake na gutirakiri kuhuthu koguo gikaribisha Reverend ngwici ndike no hatire kuona turu twathia na mbere kuria online ngora komba gucira andu me hau matika misi nguthiria tadu vathi turaria toka hau mu turaria topic hiyo muno na huje tu mitigire kumiaria unduire na kanitha andu matekenda kuria maundu macio no teciragia atiriri ni fataraga ukorwo na experience enough otherwise ni is a bit contrary gwira he muthi he mumemerekio mwe ndathikiriirie yes ukaga radio mwita utirange gweta mundu ucio arehaga ndikani amurehaga nginya umuthi uyu na I think reke ndimahwete to ni andu makiwikaine ni thikiire mundu gwitwo Martin Ndung'u Kamande na cifu etagwa Gacifu Kanyonga or something na he muthenya ndathikiriirie ni ngitukanirwo atiriri gwakuotagwo mandiko nginya kirigwo atiriri ikari undu itoi Farothi ri nduku ci serious muno ongerwa nginya page ni yakwa ri ngoretwo ngirunga ico ri kehuthire cia miario etari he maundu marario na toga kumarunga yes na ndaigwo kigweta haha uhoro wa tondu igure debate ri ari kuo ati kana ni ubati gwitikia Ngai kana ubati kumumenya you get now so ukona andu matiramenya na ni matirata uko no kana mundu tothomete mandiko ri ni egutukanirwo toguo rauga so na nturabatara tutaririe atiriri oko tuigwa mundu rari uhoro wa gwitikia Ngai ri ni twitikagia Ngai haya ni ubati gwitikia Ngai kana kumumenya kana ubati kumumenya ubati kumwitikia ru Farothi mundu rutanie ndiramenya mandiko ni ndemenya ciere ni ubati ni ubati kumumenya ni ubati ona do bagirina kumumenya abagirina kumwitikia
tondu fatie gugwitikia nigetha ngumenya weka atere tando kumumenya ni kuriku iyo ni intimacy no we taru mandiko mwitwitekagia tumwitekagia uri kiri mutharaba-ini tugitikira mandiko mugite wetikia ri otuago muthingu so kire gitumaga otuo muthingu ri ti tando no abako mumenya ni tando no abako mwitikia wa mwitikia ucio witikitie ri ugathina mbere kumumenya kogo umwitikagia ugacoka ugathina mbere kumumenya na ndara makao thino group tukona ya Zoom ndirikirie link yo na ndira tariria kumwitikia ni atia ira involve salvation kumumenya ni atia ori orikagira kumumenya tando mandiko mugite aria moyi ngai wao marika maundu manene so no koro borothi umwitikitie no ndu moyi ni umwitikitie no ndu moyi tando ndaimono ri na itiitikitie ra ndaimono ni cietikagia ni mwitikitie no ruwa mwitikie ni ubati kumumenya tando wa mumenya ni gurikagira na thiini nigo mugia na ngwataniro kiku kumumenya ri ni intimacy ni kuingira na makeria ukaigina ni kamari kumugite Kaini akimenyana na mutumia wake ugo mariko kemumenya so kumumenya ko ni kuingira nake fiyo so waba mwitikia then mugacoka mukajia kuingira nake fiyo so cierere ni cia bata do gift yake mwe ugetenie ni kumumenya ndi kumwitikia oge kumumenya wake kumwitikia endi so no ginya owetikie no mumenye ciere scrosi haha ningiona kumumenya ri ti kuhuthu toria kungigwetwo ne kuriku kwanja ne kuriku fronte ntoro ko gutaria topic ya kumenya ngai no tuthie mwaka mugima I promise you mwaka mugima topic yo wike ni ndikupio tungiuka topic ya gwetikia ne twathie mwaka mugima to na ndaiguira ndo makehegeso na twatariria haha hati hando Jesu okire na ugire hana ni gucokera ringi hati hando Jesu okire gwikira watho hinya utire hando tagu na ntugire gutire verse te thini wa Bible Jesu ndokire gwikira watho hinya ndaiguire ginya ndo mari kuti ginya ndo makabaki okona ati Jesu okire ati ndokire gufunja watho okire ukira hinya gutire kindu ta kiu Nanda tuire jitikitie uguo. Tekire no ni kuigua getekie uguo. Jesu ndokire gufunja watho. Mandiko mugite okire kuhingia. No ti kuikira hinya. Ni kuri tofauti ya gwikira hinya na kuhingia. Ni no menya gwikira hinya kuga atiriri ni oka au baki uthi na mbere. No ru Jesu ri watho ucio waraga iguru riake. In fact ndirataria ndiruga atiriri Frothi no gomaki muno tando gaida ni anaga watho nigetho hingio niguo ndaugire dikana statement ya daruta gaida heanaga watho hingio heanaga wiketia gai heanaga watho nigetha gukirie we urumagira watho na bona ambia gukirie go mariko mugite ambia gukirie agukiria ri acoke watho ucio kwonio we mwihia watho niguo tumenya turihia so kogo watho gioka ri thini waku na wehia kogo watho tumaga umenye wehia ugo niguo mariko mugite na Fred no okidro kirigwa hi yes ndirari horo wa Roma 3:19 na muharu wa 20 ugo mariko mugite kogo watho tumaga umenye we mwehia kogo kiriga tumire ngai ane na watho nigetha Israeli mamenye ndehia na daga mahingia watho turi adenire watho maita maigana tando watho ganitio maita meri. There is what called the law of commandments and the law of sacrifices. Kogu amandeire mwathani ma mothe tui no gucakamena ngera watho wa magongona ate no nginya murutu igongona riri mwafunja watho ri murutu igongona riri kiuria amaneaga watho wa magongona niki aikone menya ni mekuhingia watho ndangifati kumanengera watho wa magongona tando fati kumanengera mawatho makihingie matirafatira magongona kogu no mafunja watho ri merago fati oya kagondu gatai na kaugo ugathinje nigetha oheru kogu haina watho wa gwika na wale mwore hena watho igongona ri fati kuruta na nikionaga ginya andu aria ringi makumeti unduire na tukwingira horo cio muno makumeti kirikano kiria kuru muno ndetondo magongona maria marutagwo na magongona macio ri mari magwitheria etando hindeo wehia ri watho wako ni we mwihia etando wehia korwo thini wa mundu wehia ciaragwo naguo wasiro na wehia ri koguo no kuria na nikio mariko mugita wasiro na wehia ri ndungihota kwirigiriria na nikio foruga gatiriri ngeragia gwika wega ngakorwo ngika uru ni tando ndina wehia thiini koguo ciaragwo na sinful nature ya ori nio tumaga wike uru koguo unless now odina sinful nature ndungitiga gwika uru na nikio tugaga Farothi no korwo te kunyua no uri omwehia no kona ndiru watharia no uri omwehia tando kirege gutua mwehia ti gutharia kana kurumana ni tando waciarirwe mwehia
wehia ri we thiini ri nigo gutuaga mwehia ti tando wa kwehia kire gitumaga wehia ri ni tando iciaritwo na wehia koguo kire ni ta mbeu na ngeho ya ngerekano muno haha nguga mubabae kire gituma uciare mababae ri ni mbeu iyo i haria no mbeu engicenjio ndungiciara uguo so koguo mothe tofati kumenya tiriri niki kiratuma mundu Jesu okire mathani mawatho maria maheanetwo ri ni okire kumahingia amahingia ri agikinyia muthia. So Christ was the end of the law. Introduce wathogi. Na nikio ndogire na nigucokerera ringi haha. Jesu okire ku introduce kingdom culture. Okire kurehe kachengi a introduce wathogi. Watho uria wari wa Musa ohingia introduce another law. The law of the spirit of life. Watho wa roho. Riu tutongoragio ni roho. Tutitongoragio ni mathani. Tutitongoragio ni irira cia kirikanio kiria gikuru. Tutongoragio ni roho. Okire ku introduce another culture, kingdom culture. Na nikio nitogusothirio muthiri na njiri andu muthiri na ndimenya maundu mahingicaga andu muno. Koguo daisi faruthi ndohetwo no watho wa Musa. Yes. Koguo Musa uria maundu maria mathanitwo haria ri ni ndetake vasi matinjohete. Ko Musa ni agiranitie maundu macio already Kristo kire kemahingia mo na ikinya muthia na ke introduce wathogi, the law of Christ, the law of faith, the law of love. Macio no ma introduce thino akirikanio kira kieru. So that's another culture. Na nikio woka kwa Jesu ri mariko mugite gutiri Muyahudi gutiri Muyunani. Muyunani na maundu mao, Muyahudi na maundu mao, no kathini wa Kristo ni uriganiro na maundu makwanyu okiofuate maya waneo. Tuwe haha faruthi. Haya. Kia mwisho pio. Mundu ni Ngai. And faruthi debate yo ni koretwo guku nenda-ini muno ati mundu ni Ngai. Mundu ti Ngai. Yes. Mundu ti Ngai. No kona ungai no we ti Ngai. Kedari hafaruthi nende meheva citauragwo uru muno to mariko mugite ndenda kumwira you are gods nigo mariko muthiri in the book of Psalms ona Jesu akimukuoti na ndirigwo kinya andu magikuoti handu hangi makiuga ati mundu ni Ngai ati tandu in the thini wa kiambiriria imwe mariko mugite twombirwo na muhianira wa Ngai. Haya now faruthi kedari ha nigetha mundu wothe anyite we na roho wena kirutaga spirit, wena soul, na wena body. Haya, kiria kihana Ngai ti mwiri tandu Ngai ndi mwiri. Kiria kihana Ngai ti soul. Kiria kihana Ngai na your spirit. Ngai obete Adamu na spirit take. Okay. Koguo nikio rona akamba kiro hana ki hana Ngai. Koguo niki mundu ni roho. Na hana ngukumakia muno. Mundu ni roho. Nuona koguo mundu ti kimwiri. Na nikio na wakua faruthi tuthikaga ki mwiri ni ndakua niki gathikwo ni mwiri. Koguo hende no dikane Genesis yugite tereke tobe mundu hana ta ithuĩ. Yes. Koguo ni spirit ombire ma roho spirit na nikio Genesis 2 ri niho kimwiri arombira akioya tĩri agicoka roho ri ombite ri akiuhuhiriria thini wa kimwiri kiria roho na mwiri gikobaini mundu gituka a living soul. Tado kene ko identity go kuri na you are soul. No kimwiri nikio we ko hostete. No we ti mwiri. That means roho wa mundu ndungihia no mwiri ni ukwihia. Ru hau ni hotoroka. Hau ni hotoroka faruthi. No we ni roho. We wi roho. Na nona Ngai obete Adamu ki roho. Yes. Ahana ki ahana take. Na roho ri wobeto hana ta Ngai. Haya. Now, the image, mariko mugete obetona likeness and the image of God. Now, kioriene atiriri, who is the image of God? So in the book of New Testament, Christ is the image of God. Meaning, Adamu obeto ahostage Kristo. Na nikio tugaga Adamu obore, dari moto kana imoto. Decision yake ature muoyo kana utura muoyo. Na nikio mugudini wa Edeni ri haina miti mithemba iri. Haina muti wa muoyo na muti wa kumenya wega na uru. Akirwesa agurire. Haya na harunyitwe wega muno. Agiathiria twitunda. Arume
itunda ria muoyo kiria kingeingirire thiini wa roho wake ni muoyo no hindi ria riri itunda ria kumenyaga na uru kiria kingeirire thiini wa roho wake ni gikuo kuma hindi ori mundu agituika moto agituika wa gukuaga spirit riu nyite wega muno Adam marietaga na Ngai na roho kuma hindi ori roho wake ugikua Ngai da communicataga nawe na mwiri Ngai communicataga nawe na roho koguo hindi no Adamu mehia yes communication yao na Ngai yarengeka kuisha immediately koguo ni spirit yake na nikio torogo tiri uciragwo imukuo kiroho nikuwa roho waku ri ndungi communicate na Ngai wiho no relationship yako na Ngai ndiriho spirit now na riu ugiciarwo ri kwanyu ri uciaragwo roho kana mwiri njiaragwo mwiri that's it koguo niki ukunjithanitie na kwanyu ni roho kana ni mwiri ni mwiri niki ukunjithanitie na Ngai ni roho tando Ngai ri ukiumbika ri akahe ukoragwo kuo ona tono beka ndama mwanyu koguo ukoragwo gweke kwari na barothi thiini wa thia kiroho eroho no barothi tutingimumenya guku eroho no nginya mwiri ungiumbukire thiini wa mwanyu sikoguo mwiri niguo connected na kwanyu no roho go connected na Ngai ha koguo roho uhiana kiombe tuhana Ngai no ru Adamu make brother ndarire muto wa muoyo tando kwarire muto wa muoyo ri Kristo agire thiini wake na giturite muoyo haya no ru ombetwo nigetha express age Ngai no ru kuma hau ri mundu wothe aciarirwo roho wake wi mukuo atari na Ngai thiini no ru amukira Kristo ri mariko mugite Kristo igeraga thiini waku ru koguo barothi ukuite Ngai tiwe Ngai ukuite Ngai ukuite ru Ngai ru roho-ini waku ri ukuite Ngai wahonoko tukaga kindu kimwe na Ngai koguo roho waku ri ukaithanio na Ngai tiwe Ngai no ru ukuite Ngai ukanjia ku express Ngai thiini wa mutoro waku tando no waku wa Ngai Ngai ni ngira thiini waku wa Ngai we tiwe Ngai no waku wa Ngai koguo ndu makuona ri marionaga Ngai uri ukuite nake Ngai agokua tando we thiini wa Kristo na Kristo we thiini waku umukuite na gakua thiini na we thiini koguo inyuĩ ri mwe thiini wa uri ungi so ndungiuga te barothi umuthi we Ngai ni Ngai we thiini waku no wacenjagia muturire waku riu kuma hau wahonoka ri ubatie riu hani ho thina koguo ndahonoka thaici bati gutongorio no ni Ngai hai tando Ngai akiuba Adamu ri endaga roho utongorie meciria na roho utongorie mwiri na riu mundu aciaragwo roho we mukuo koguo utongoragio niki ni mwiri na hau ni hathina ukagira na nigukuonia na hau niho andu ingi mariganagirwo riu andu manjagia kurumirira barothi ukwanyu tando rumira kwanyu ri niki go connected na kwanyu ni thakame ni mwiri roho no wako wewe ni mwiri kana ni roho so ubatie kuromboia mwiri kana roho muno roho na turomboiagia ki mwiri that's a problem na nikio mothe kire kinjanitie na gwitu na mam ni mwiri ti roho no ni ndire mwiri ni ndi roho yes the false and misleading Jesus says he didn't come to end the law but to fulfill where do you get the ate Jesus says he didn't come to end the law but to fulfill barothi ona babu yaku athoma Roma 10 muharu wa 4 ni ati ni ndirauga barothi afufire athie ku mono tamane mega muno nikio tu haha tokoro haha ate Roma 10 muharu wa 4 Roma 10 muharu wa 4 yes erega atiriri nake Kristo niwe wakinyirio horo wa watho muthia ati thoma wega thoma hau ni nyandikite hau iyo bagu na tiri ria thoma ni thoma nake Kristo niwe wakinyirie uhoro wa watho muthia no wakinyirie horo watho muthia koguo we ho ringi kana wakinyirie muthia no wakinyirie muthia niki
Nigetha kugie na uthingu nigetha kugia na uthingu kuri mundu wothe uria witikitie uria witikitie riu ri akagia na uthingu hatari na njira ya waki thoma rege no reki wega barothi oigore nake Kristo niwe wakinyirie uhoro wa watho muthia nigetha kugie na uthingu kuri mundu wothe uria witikitie kuri na mundu wothe wekete atia koguo tutuagwo uthingu ti tondu kuri mo okay thomera aroma ithatu 19 niki ucio rathaka na ni ngumuthomera verse 40 aroma ithatu 19 Frothi tukiaria kindu haha ni twikite study tika verse kamwe ati kindu giaria tradition haha ni njikite study ya tradition haha kacha na tradition ciothe na Frothi ngukumakia muno tondu andu meciriga tradition imwe ngukunia mithemba ya tradition tugukinya hau 19 aroma ithatu 19 na riu ri ni tuwe ati maundu maria mothe watho ugite meritwa andu aria mari rungu rwa watho nigetha kanua ogothe gakirio na wandu athi othe matuike aguciririo ni Ngai thoma basi wegeri yugite ria tondu woguo ri gutire mundu ona u ungetua muthingu maitho-ini ma Ngai ni undu wa kurumia watho macokere ringi tondu woguo ri gutire mundu ona u ungetua muthingu maitho-ini ma Ngai ni undu wa kurumia watho kogo Frothi no ngegeria kurumia watho ndungituka muthingu niki basi ngia muciru gati Frothi hau watho niguo tumaga andu mamenye ati ni mehitie niki gitumaga umenye wihia ni watho koguo watho okire nigetha umenye wihia wamenya wihia ri watho gakunyita ugagutwara ku Agaratia 3 muharu wa 23 Agaratia 3 mwari wa 23 yes uhoro wa gwitikia utanoka ri uhoro wa gwitikia nona toro akinyiria muthia nigetha andu metikie no ru uhoro wa gwitikia tandu gukire na Jesu ri witikio thini ugithoma thimu kwa Hibrania 12 emwe kinya 2 Jesu ne wambiririe witikio koguo hinda Jesu tari kuo ri witikio ari kuno ndiri muguranirie okire kuguranirio witikio koguo witikio tanoka ri mariko maruga atia twari ohe ni watho twahetwo niki watho koguo niki giatwohete watho niki tandu witikio ndukite arafu mariko makuga atia tukahingiririo nginya witikio kaguuranirio twahingiririo ni watho nginya witikio wiki atia okay arafu ni undu ucio watho niguo waheirwo hoti wa gututwara kuri Kristo abotige watho na bo twana wikage atia utwanage we mwehia ugacoka ugakunyita ugagutwara kwiu we Kristo na no kinyagia watho muico ni Kristo koguo watho wakuonia mwehia ri ugakuonia atiri nie ndingiguteithia tandu na wihia uri ungiguteithia Barothi ri ni Kristo watho ucio ugakuonia atiriri thie gwe Kristo tandu no wohonagira mehia mothe mwitikie we wa mwitikia ri ugatua muthingu koguo watho wakuonia wihia wacoka wakunyita wagotoro gwe Kristo arafu mariko makuga atia hau agathina beku atiriri niguo tutuo athingu na undu wa gwitikia ni undu wa gwitikia basi wege Barothi kuga atia hau o ndakaria ringi thini wa show kiaria na riri kuona atiri uhoro wa gwitikia ni mukinyu kuona riu ati uhoro wa gwitikia ni mukinyu ri tutingicoka kurugamirirwo ni watho thoma ringi hau mathomere hau ati kuona ki kuona atiri uhoro wa gwitikia ni mukinyu kuona riu uhoro wa gwitikia ni mukinyu tutingicoka kurugamirirwo ni watho ati tutingicoka wika atia kurugamirirwo ni watho koguo watho waturugamagire tandu witikio ndukite no witikio wokari watho geftio kaga hinya koguo ndaici watho ucio nduri na hinya ringi na riu Barothi ungegeria kurumira watho ucio kwi maundu makohanakagira Agaratia 5 muharu wa 4 yes inyu aria murageria gutuika thingu ni undu wa watho ri mutigithanitio na Kristo inyue ni mugwite mugatigana na wega wa Ngai inyu mugwite piu mugatigithio na wega thoma muharo 5 Barothi na ithuere tukoragwo twihokete ati ni tugatuo athingu undu ucio niguo tukoragwo twigiririirie turi na witikio tweregereire turi na witikio yes tuhotithitio ni roho that's it
Rufarothi atio kugaga atio kugaga atia Jesu farothi ndahingagia watho tuikare naguo ahingirie na introduce watho ngi na thina ule tunaguo farothi tukorete naguo ni riri ni ire twahunjeirio Jesu ndarehire odini o Kristiano ti odini okay gusokera ringi Jesu ndarehire odini o Kristiano ti odini o Kristiano ti odini acha okay in fact hati hado Jesu ahunjirie Christianity Wewe afronteo no thomete Jesu akihunjia ahunjagie message ciake ngerekano ciothe ciarĩ ciake ciarĩ thamaki mwerirei Johana mwerirei uthamaki wa Ngai ni ukuhereirie ngerekano ciake the kingdom of God is like ngerekano ciothe so ne kiarehire ni uthamaki kingdom tando kiria nete Adamu ni uthamaki kiria kiorire ni uthamaki okire gucokia that kingdom okire kuhunjia kingdom na nikio wahonoka umuthi Yesu ndakora tuke born again ate uigire thini wa Christianity yuko utuka born again uigire thini wa kingdom na nikio mundu mandiko mugeta tiriri tori uthamaki ni wa nduma Yesu okire ta muthamaki na nikio ai ogia jata kamugire atia ha muthamaki urio ciaretwo so Jesus was as a king tando okire ku introduce kingdom we wahonoka tuka muthamaki in the problem ne toka ono yatirire farothi ndikihunjio kire tohunjagirio tohunjagirio odini no Jesu rahunjagirio odini in fact bara ya Jesu nene muno yari ya odini akihurana kana farisao na ndo ne yari ya dini andiki marua akere odini Jesu ndo ria hurana na muno in fact kia bobira motarafaine ne odini ndio mamu obire Jesu ndokire kurehe odini farothi muthe tungiefutie odini tuhunjie thamaku wa Ngai oyo na ndungi makaka na full gospel ndungi makaka na wake tungihunjagia Kristo tondu akire kuhunjia thamaki wa Ngai o ndo maigire kuri thamaki ndiraga ndo maigire denominations ithu tu focus na denominations endi ona otigo guo tukihunjagia tuyurie kanitha witu tuti ana ito no raihura tuhunjagiria andu matuike members cia kanitha Jesu tigwendaga Jesu andu metagwo migire thamaki-ini matuike thamaki kings ambassadors matuike afarothi matuike mafarothi ruto bathio ko hatu na to goroto na farothi wa thayo so the message is the message of the kingdom edago in fact kore Antioch akire kuo andu metirwa Kristiano ria mbere ni andu mafarire mafara makena ayari mareka metigota ya Kristo makemweta Christians no Jesu detire mundu no mwe mu Kristiano ametaga in fact ugire atia go make disciples Timo make Christians make disciples moma kidis moma heke mahujuri ho in fact this only to manare oga thimo mahujuri ho thamaki tofati ko hujia kingdom uthamaku wa Ngai that was a message we agora guko ndo batukanirwo reke ndo to jeria ga mama baba yao yari boro guthukite no menye aya no nini yari amarearia yes andu aingi ni makoretwo na challenge tondu hau gatene harari na kaundu kariri ga gukorwo ati ndine maratahikithio Jesu ati dina statement na nayo tokire hande Frodi hena statement tarani ta hau ati andu magatahikithio ki Jesu aumeko haya ni tano ki ndio ratahikwo ati exactly Frodi tarke dani hoto ko muthe nikio tukire hanigetha twari horo ucio ri o nduire na kanithari na nitokugira maundu macio muno ri haha ri by the Frodi Jesu dikani oi dai na problem na kacha in fact Jesu dai na problem na tradition the only problem ni atiriri hena kacha njega tado na Jesu kire ko introduce kingdom's culture kacha ya uthamaki nigukuonio baadaye na nigukuonio ria Jesu adiraga na tradition tando thini wa Jesu ri ni adiraga na tradition nigukuonio vasiga naona no weka gatondu he mundu etite kanda wake Jesus culture gariga ku kachari niretheciragia una in fact the kigo kacha kimanite na kigo kia kiratini keminite to captivate actually ni captivation ni ta kurimira
Kiminete kurimira. Ndahengekete muno. Kiminete kurimira. Tita tradition kiminete to be passed down. Nego tiganiro. Tradition nego tiganiro. Culture ni ta kurimira. That's the Latin word for the word culture. Ni kurimira. Koguo ri way of life uri andu maikaraga ri there's a culture, there's a kingdom culture. Ko uri ithu andu athamaki ri tubati guikara. Ko uri age ko yuri maikaraga. Ko uri abaru acikaraga. That's a culture. He uri mutugo uri o maikaraga. Na ru he tradition maundu maria matiganirwo. Unduire wao uri matigairwo. Hena tradition na hena culture. Jesus uri na problem na culture. Tando na he uri ndaga Adamu ikare. No Adamu akero kuma kachini ya Ngai. Na hema in fact ginya Ibrahimu ire erago rutana maundu maya tando he uri ndago ginya ciana. In fact the nufukuria Psalm 78 madiko mugete ciana cia kiro tiriri rutana Ngai maundu maya kwenjerwa mendaga mature marutanitwo matuke pass down na niko kone thini wa Biblia there's what called godly tradition and ungodly tradition in the Bible. Na Bible netaria tiriri he na tradition mwega na tradition moru. Mekore kingdom tradition. Modo taru omothe ri tona kiugo tradition kiminete ata nego tutiambiriri hau kiminete gutiganirwo. Gukira modo twekaga omothe ma gutiganirwo. Riva ro no modo ire wito ata wa gwikoyo ona ma authamaki wa Ngai. Taru gufatithania ri toi kuri gufatithania. So nego gutuka pass down. You get? So hena godly and ungodly. These are against ungodly tradition. Na re against ungodly culture. Na kio kino ogithoma ginyu free akugurio madiko mugete tiriri. Ru andu aria monekire magithie kore iguru ri makigero thamaki-ini wa Ngai ri mari aruruka ruothe all language tribes ciothe. So onyu culture anyuke all day tando wakathini wa Kristo is not higher. He handu hutiri farozi ni goda gucokia ringi. Niki kunyithanite na kwanyu. Ne mwiri. That's it. Wewe mwiri kana wi roho. Ni roho. Roho okunyithanitie na ki? Na Ngai. So ogioho ne unduire ri ohetwo ni ki muno? Ni kuito. Tusoke ha. Ni de Cephas ri ndi roho. No roho ri itoi Kristo ri ni mukuo. No kire kinyithanitie na gwito ti roho. Ni mwiri. You get now? Tando roho ma kwe Ngai. Na nikio mundu wakua ri roho coka kuria umire. Na nikio mundu ko mugete tiriri utano bori de mamu anyu karagwo kuo wi roho okoragwo ku wi roho no mwiri ukombeka thiini Ngai agekira roho tando roho ma kwi Ngai na nikio mundu wakua roho cokagira o Ngai uria wa urehire no kiria kinyithanĩtie na gwitũ ri ni mwiri thakame nikio twa ni thakame ni mwiri niguo nyithanĩtie mwiri na mwiciririe uria ndirarerwo tando uria ndarerwo ni go pattern ni ikoragwo thini wa soul yakwa so soul na body ri ni o inyithanĩtie na gwitũ no nie ndire body kana soul nie the spirit koguo frothi ngiohwo muno na maundu ma gwitũ ndira concentrate more na soul na body not spirit tando wewe spirit na spirit ifati kuritheti na Ngai na nikio wamukira Kristo ri o mukagira roho wa Ngai roho wa Ngai wa mwamukira ri akuheaga another nature nature yo thamaki wa mukagira eternal life the life of God so then wa kwa mukagira new life zoe the life of God wa mukira the life of God ri koguo ukwenja gwikara kurigana muturi na muoyo uri wa mukira life uri wa mukira Ngai no not the life ya kwanyu life ya Ngai tando life ya kwanyu kunyithanĩtie na mwiri no ya Ngai ni ya roho na wewe wi roho so ogehwo muno ni unduire wa kwanyu ohetwo ni umwiri tando wewe wi roho na roho fati gwikara ki kingdom's culture sure kio to have rothi we Frodi de hago sokia siori diramaka. Tuirede. Nigetha riri. Tota maundu ma tuteithia andu. Na nikio mothe Frodi wa menya Ngai thaa ici ri. Na nigukuone thino. Iwe jeli aboru mama tukoro ana kuri tondu ndarigwo kana maathani 10 ma Musa ne makirinirwo ni Jesu hema udo gwetire ugwetire the law of yes sacrifice yes
And the law of commandments. And the law of commandments. Yes. Mani nirwo nĩ the law of sacrifice kana the law of commandment. Nĩ ngũgũtarĩria barothi ndehane ta ndogũcokia ciũria ta icio andũ tacio maroria ciũria ta icio ndehane getha njokie. Nĩ ngũkoretwo ndeciria kaũndũ ta kau. Yes. Hĩndĩ ĩyo twaririo ũhoro hĩndĩ ĩyo tuoka gũconclude hau. Yes. Nĩ ndakorwo meciria makwa matiriga kĩũria ta kĩu. Ndeyũria atĩrĩrĩ nĩ watho ũrĩkũ wa nino nĩ ũrĩa wa 10 commandments kana wa kire wa sacrifice. Ona bati kwĩyũria atĩrĩrĩ mawatho nĩ maigana. Mawatho marĩa Musa heirwo rĩ mothe marĩ maigana. There were 613 laws including the 10 commandments. Oh. So when we are talking of laws twari horo wa mawatho 613. Okay. Tuwe hamwe 613. Na nikio Jesu agitarĩria ugire atĩrĩrĩ tũke haha rĩu nyambe gũcokia mai 10 baruthi. Okire akiuga nĩ maigana amatuire merĩ. Akiuga wende kĩ Ngai na ngoro yaku yothe na kĩ ũguo na wende mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ wenda Ngai rĩ maũndũ make ma mbere manarĩ na ndĩrona mathani haha rĩ nĩ ũkũhingia. Wenda mũndũ rĩ ndũngĩmũiya ndũngĩmũraga ndũngĩtharia tondũ weka. So akiuga mathani macio rĩ atuo maigana merĩ. That was now before the cross. Then after the cross, akiuga thirĩ ũrĩa twĩ naguo tu nĩ wa wendo. Tondũ ũngĩkorwo wĩna wendo ndũngĩũraga mũndũ. Angĩkorwo wĩna wendo ndũngĩiya mũndũ. Angĩkorwo wĩna wendo nĩ ũgũtĩĩa Ngai. Haya now thikĩrĩria wone barothi. Wahonoka rĩ wamũkagĩra kĩ? Roho Mũtheru wa Ngai. Itunda rĩa roho nĩ rĩrĩkũ roho akũheaga? Wahonoka ithe roho ndĩingĩra thĩinĩ waku akũheaga itunda rĩrĩkũ? Ya wendo. Mathani marĩa mothe rĩ nĩkĩ Isiraeli mageragia gwĩka kwenda Ngai na kwenda andũ. No rĩu we wahonoka rĩ wamũkagĩra roho kuma thĩinĩ waku kuma wendo. Koguo we barothi ndũngĩiya tondũ thĩinĩ waku nĩ yaku ti ya kũiya. Tondũ roho karĩ ekĩraga thĩinĩ watho ũrĩa mageragia kũhingia kuma na nja rĩ we wandĩkĩtwo thĩinĩ waku ndũngĩiya kuma na thĩinĩ. Arĩa mageragia kũingĩria no niĩ rĩu wendo wĩ thĩinĩ wakwa. Koguo nĩ ndĩaga Ngai ndingĩgĩa na Ngai ĩngĩ. Niki tando wethe thini wakwa ri go sprinkle to wendo. Okay. Ndũgũtharia na mũndũ ũrĩa ũngĩ niki tando thini waku ri kĩrĩa Ngai amenete nikio rimenaga. Ti kũrũmĩra mawatho marĩa tando ona kehũthire kiu nigetha ũnyite wega mũno. Ti kũrũmĩra mathani marĩ 10. Nĩ tando thini waku wĩkĩrĩtwo wendo. Na wendo nĩguo ũrũgamĩrĩre mathani macio mo. Na nikio mandĩko mũgĩte ithuĩ ri watho wandĩkĩtwo thĩinĩ witũ. Tũtigeragia kũruta na nja. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ thĩinĩ witũ no ũtonagia mena kĩndũ gĩkĩ rĩ ndũrĩ na thĩna nakĩo. Koguo wandĩkĩtwo thĩ koguo mahingio mothe barothi rĩ mahingirio njũria kĩũria. No ũcio barothi no ũcio na kũmahingia tageria ndũngĩhota. In fact andũ mandĩko mũgĩte atĩrĩ ngwĩre ndũngĩhota barothi. Mandĩko mũgĩte ona mũndũ wa nja rĩ wamwĩrĩria ũkoragwo wĩkĩte atĩa ũtharĩtie. Koguo ti hĩndĩ ĩyo tigo koma nake gutuma gutharia nake okoro tharĩtie nake tukomete nake ni ũbunjĩte watho no afunjĩte ati watho mathani 10 na wafunja rĩmwe ũbunjĩte mothe. That's it. Rĩu nĩkĩ kĩratũma barothi mũndũ enda kwĩrirĩria kĩrĩa Jesũ nini rĩ akĩandĩka watho thĩinĩ akĩandĩkire watho thĩinĩ agĩko thĩinĩ waku mandĩko mũgĩte thĩinĩ wa Romans chapter number 5 a sprinkle love in your heart. Already wendo wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. So those turagũraga kwendana tondũ wendo wĩ thĩinĩ. Na nĩkĩo mũthĩ barothi mũndũ no akũhĩthĩrie no ndũngĩarohio ũmũrage. Nĩkĩ tondũ thĩinĩ waku ndũrĩ na kũraga. Tondũ thĩinĩ waku nĩkĩ gĩkuo nĩ muoyo ti gĩkuo. Ũngĩona mũndũ ũroraga ũroraga he handũ atamenyete Ngai wega thĩinĩ wake. Ndamenyete Ngai wega. Ndamũmenyete Ngai wega. Ndũbatiĩ kũraga na barothi wĩna Ngai wega. Ũroraga na atĩa na thĩinĩ gĩkuo kĩuma kũ na thĩinĩ waku kwĩna muoyo tu ũtagĩbatiĩ kũraga mũndũ. Ũbatiĩ thamiri yaku ĩkuonia ti wega ona tiga ũkũiya atĩa no mea no mũici Saitani akĩra mũici ũici uma kũ thĩinĩ waku. In fact kũhenania barothi rĩ ũngĩhenania nĩkĩ mũndũ na nĩ Anania henania no me mandĩko marugĩte thĩinĩ wa atũmwo 5 atĩ ngoro yaku ĩyũrĩte Saitani tondũ mwenye kũhenania kũu ti kwa Ngai nĩ kwa Saitani. So ũngĩona mũndũ ũrahenania nĩ Saitani ũyũrĩte thĩinĩ wa ngoro yake. Mũndũ wĩna ngi ndũbatiĩ kũhenania nĩ Saitani. Oga nĩ ngũrenga ndũmĩre mũndũ fulani ũhenagia biũ. Anania henania rĩ erirwo ngoro yaku ĩyũrĩte Saitani
Tando thiini wa Ngai gutire maheni. Thiini wa Ngai ni uma. Na roho honoka thiini wa Ngai ri, Ngai ni oe thiini waku. Koguo kiria roho wake itunda ria roho bati kuma thiini. Gutire itunda ria maheni. Nira kurigiriria meririre moru. So kuoneka maheni, baba wa maheni ni twi no. Ni Satan. Koguo he handu uretekeria Satan ya guthamakire. Na ndabati guthamakira. Ti Ngai ra guthamakira. He handu Satan ra guthamakira nikio rahenania. Ucio ti Ngai. That's not the character of God. That's not the nature of God. Tando wahonoka bũrũri wamukagira divine nature of God. Hena nature na kuma hau ri netio ni obati ko manifest from within that nature. Koguo gutingioneka maheni, ndongerumana, ndongeia, ndongeriri indo ciene, ona ndongetharia. Tando that's not the nature of God. Tando nature ya Ngai ti ya maundu macio. Na nikithio torero tutigerege kuhingia mawatho. Kwandikitwo watho wa roho thiini witu na watho wa roho ri utumaga ndukerirerie nginya maundu indo ici ciene. Shetani ashindwe kabisa. Jerry ndira muunderstand kile kia tumori ciuria. Okay. Ninauliza ndio nijue kama ni ilimalizwa na venye nimekataa wa baba wengi nikiogopa ile umri ya usizini. Nimekaa sigo na kumbe amri ilimalizwa. Oh, ndake mutararia. Alikiria waiga. Aga kwa thoro hakiri ni ruo. Giregete wa baba acio niki. Ekete nao. Kio nikio kiuri. Wa baba yari urenda gwika atia nao. Point yogo niguo ekwendaga mimi. Tando menya bũrũri ri. Aikorenda wa baba utharie ri. Nete ya gutharia umako. Na ti Ngai. Nete ya gutharia umaku. No mena tutongoragio niki ni roho. No menya maandiko mugite atiri thiage imwe thiini wa roho na mutire hingagia maundu maya. Wagutaria maundu ma mwiri umwe niki ni gutharia. So ekothi ya thiini wa roho na guo watho wa roho ri. Roho akonegia ndugatharie. In fact roho akonegia muthuri ucio no wene. Ndukamukuhiririe. Na nona nginya na nikio ramwita mbaba. Unginya ni aragarĩtwo specific. Ona ni aramenya. Na iwe bũrũri nona thaa ici mundu wothe wi hara tuthikiriria. Thamiri ni moragiria kuma. Nona nginya undu wothe twikaga thamiri ni aragia. Kuma thino kuni kugua thamiri ni rakwarĩria. Kwanja riu uyu uri ni mundu wina thamiri. Nikira maregaga. Ai irakiaria. Kwanja riu kindu kiu kiramurania fatie mo baba ri. Nona kindu kiu kiramwira. Rĩciria riu ufatie regana nayo. Ariko mariko mugite ithu tufatanga oigwa reciria ta riu ri ukeroheria meciria ukeroheria meciria maku kiria Ngai riu umenye riu thiini wa mundu ukona nature cigana the divine nature and the sinful nature ko ungigwa reciria ta ria Ngai umenye kiria kirahanika ne sinful nature ria rahuka na mariko mugite uragai maundu maya wina hinya taru mariko mugite thiini wa Roma 6 wihia riu ndina hinya ubatie kumuraga atia Frothi na twagithomire ha hindi wengi maririkani ni Frothi didikanagia mundu we no mathomagira maandiko ni tini we no mathomagira maandiko Frothi ta mathomera maandiko ori Frothi na ire na maandiko hau akorosa ithatu ni tini Frothi we no mathomagira maandiko metho tukire kwaria ona horera uguo turari horo wa unduire nduingira maundu ma maunduire muno haha na kanitha nigetha tutaukire no wega tugacokagia ciuri stadu sometimes ntoga gucokia andu magakorwo mena maundu maria mahingisa no akorosa ithatu akorosa ithatu Frothi ajiriria hari amwe tu ajiriria hau amwe nigetha manyite na riri kuona atireu ni muriukitio hamwe na Kristo Frothi ru nona Frothi ndurathoma message cia andu ta Dan Kanimbogo ndurathoma message cia Dan Kanimbogo ndurathoma message cia Dan Kanimbogo Dan Kanimbogo nona tathoma teyo ariga atiri arauga atira ni ko mundu ni wega tuthoma tata ici ati hallelujah I feel like speaking in tongues powerful that's it tando ni ohorwo he handu aigua te he handu ha na koho no ni ohorwo kigwa no waririe na thiumi okwira Ngai ni wega ati oh my God unduire wajanyanikira unduire witu niguo Ngai mwire tu hau ni turoka unduire nigo toko na riri no kinya bemenye Ngai no ati unduire kwanja niki tradition niki orari horo wa kacha kana tradition
nigetha uge unduire ni ha toka hau ore na nikio tukoragwo na kirathi na nikio Thursday yes tondu haha ri turaguthomera maandiko tukari foundation na tutithoma verse imwe yes tondu andu aingi makuamite na verse iyo ona maundu mangi twaragia matiri bible-ini twakorire makigwetwo tugiciria neguo Nĩguo niĩ ndũire njũĩ okire kũhingia okire gwĩkĩra hinya. Frodi gũkomakia mũno no tũigire tradition gũkomakia mũno. Tondũ he maũndũ andũ matecirĩgie in tradition. Tondũ menye no ndakora he tradition mĩthemba ĩtandatũ. He culture ĩrĩa tũĩ. No meithio tũĩ cultural tradition. No tũtiũĩ doctrinal tradition. Tũtiũĩ family tradition. Tũtiũĩ religious tradition. Tũticiũĩ. Tũtiũĩ kingdom tradition. Ici nĩ tradition tũyo cultural. Oyo ici ingĩ ithano. Aba tulia Kolosai. Aba tulia Kolosai. Kolosai ndo tumuhari wemwe. Iwe thea. Na riri kuona atirĩu nĩ mũriũkĩtio hamwe na Kristo. Kuona rĩu nĩ mũriũkĩtio hamwe na Kristo. Ngoro cianyu nĩ ikĩrũmbũyagie maũndũ marĩa ma igũrũ. Ngoro cianyu irũmbũyagie maũndũ marĩa atirũmbũyagie maũndũ ma kĩ? Ma igũrũ. Ma igũrũ ehe. O kũrĩa Kristo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. O kũrĩa Kristo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Meciria manyu nĩ meciragie maũndũ marĩa ma igũrũ. Yes, nĩ meciragie maũndũ marĩa ma igũrũ. No ti maũndũ marĩa ma thĩ ĩno. No ti maũndũ marĩa ma thĩ ĩno. Nĩ gũkorwo nĩ mwakuire. Nĩho kahora hau. Bũrũthi atĩ nĩ ndekire atĩa niĩ ndeke vaci. Nĩ gũkorwo nĩ mwakuire. Mũndũ mũkuũ no arumane. Aca. Mũndũ mũkuũ no atharie. Koguo ũngĩona guoko ũkĩgũtha mũndũ ũraga guoko kũu nĩ kũriũkĩte. Ritho rĩu rĩrona rĩ rĩrona mũmbamba ũcio rĩ Kanitha akuire niĩ tini ndĩrathoma bũrũthi we nĩ ũrathoma niĩ ndigũbangĩte niĩ maũndũ marĩa ndĩbangĩte kwaria me haha tathoma hau nĩ gũkorwo nĩ mwakuire. Nĩ gũkorwo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na mũndũ wothe ũkũthikĩrĩria maandĩko marauga nĩ wakuire ndũrĩ muoyo we no mũndũ ũrĩa wa tene nĩ akuire mũndũ ũrĩa weriragĩria maũndũ macio mothe nĩ akuire mũndũ ũrĩa weciragia maũndũ marĩa moru nĩ akuire we nĩ wakuire arabu naguo muoyo wanyu rĩu nĩ mũhithe hamwe na Kristo. Muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa Ngai. Watandandĩka nĩ mũndũ aigua kwaria na thiomi na rĩrĩa Kristo ũrĩa arĩ we muoyo witũ. Kristo nĩwe muoyo witũ rĩu akonekana rĩ. No rĩu nĩ ndakuire. Rĩu muoyo ũrĩa ndĩ naguo rĩ rĩu nĩ Kristo. Akonekana rĩ. Hĩndĩ ĩyo na inyuĩ nĩ mũkonekana hamwe nake mũrĩ na riri. Hallelujah. Nĩ ũndũ ũcio rĩ tuagai maũndũ mothe ma mwĩrĩ ũyũ. Nĩ wega rĩu nĩ mũharu wa gatano hau nĩho hakuĩte mwĩkagai atĩa rĩu tuagai maũndũ mothe ma mwĩrĩ ũyũ wa ndũire. Cokera rĩngĩ tuagai maũndũ tuagai hau mũtuage tuagai maũndũ mothe ma mwĩrĩ ũyũ wa ndũire. Koguo mwĩrĩ ũyũ wa ndũire rĩ mũtuage maũndũ marĩa ma mwĩrĩ wa ndũire ta makuĩte. That's it. Koguo nĩ ũriguaga feeling twarenda mũbamba. No kanikanie mwĩrĩ we mũkuo mwĩrĩ we mũkuo kaũndũ kau nĩkĩ alafu ta makuĩte matuagai ta makuĩte na moneta rĩu he maũndũ marĩa tũrerwo mũtuage ta makuĩte koguo ndũkameciragie ndũkamarũmbũiye ta marĩkũ ũhũri maraya. That's it. Hau no na rĩu koguo waigua ta koroka kaũndũ ka mũbamba ũkarika mwĩrĩ ũkaũririkania wĩ mũkuo ndũngĩka ũguo. Ũthikĩrĩria nĩ ũrona ta wĩ mũkuo kana wĩ muoyo. Na ũngĩkorwo tũkĩũria kĩũria kĩu ko ndũnyitĩte ũrĩa ndĩroria ndũkambe gũcokia wĩ muoyo haya gũthekererwo. Reke njokere verse 5. Nĩ ũndũ ũcio rĩ tuagai maũndũ mothe ma mwĩrĩ ũyũ wa ndũire. Tuagai maũndũ maya ma mwĩrĩ ũyũ wa ndũire. Maũndũ maya ma mwĩrĩ ũyũ wa ndũire rĩ matuagei ta makuĩte.
koguo na wa monari kamenya ni wakuire gutheria ni gwakuire thini wako tando menya we ni wakuire koguo ndũgĩtheria muku koguo waigua kĩũndũ kĩu tando wĩna nature ĩyo ri ni ũrĩ kĩiguaga ri ũgatuotagia kuire gwakĩrikanagia ni wakuire na tũrerwo mũndũ kwanja tũguo mwandĩki Paulo akĩandĩkĩra kanitha na andĩkĩra kanitha nĩ kanitha andĩkĩra andĩkĩra kanitha koguo nake mandĩkĩra ri nĩmenyaga he maũndũ marabatara matue ta makuire tondũ kwĩ andũ nginya thaici barothi matutua maũndũ macio ta makuire na nikio turacoka haha tuonie andũ na tũkũingĩra maũndũ maingĩ mũno haha atĩ nĩ maũndũ matũrerwo atĩ hau baithe mũtikamake inyuĩ mũruga ũndũire nĩ Ngai nĩngũkuonia ũndũire ti Ngai nĩngũkuonia oro rĩu kuringana na maandĩko tuone kana nĩ Ngai kana ti Ngai tuikare o hau tũgũthoma ũmũthĩ na tutirarĩkia tradition ũmũthĩ ndingĩrĩkia actually ĩgũkabwo ona no tũtũmĩka wiki ithatũ tondũ kũhe andũ mathothwo arabu no thiramenya kawaida itũ tutiendagiria handũ mareciria twanjagia kũrĩ foundation no nginya twathirie foundation ya tradition na baadhi na shule ici turoria ciothe iratwarana na topic na foundation yenyewe ciuri iko koithirite ariwo menye haha uguo twakaba foundation iyo yumanite na ciuria ndoria ne party nene muno makiria thini wa kindu getuka guthomithia na monitor uhuri maraya koguo tukro uhuri maraya ri tuata wakuire thini waku koguo waigua ta wiho waigua toroka no wakuire waigua turi da mbaba waigua turi ta kiu mama ye pastor murenda gukua ringi pastor ndeithia gukua ringi tondu ndini kindire igua kwa kiundu gitiri kiega ndire sawa ukakirikanio we ni wakuire we ndio kweta we ndire pastor ndire sawa ndenda ngwe ringi ni akunyita to kinywa mwire niki turahota gwitigira mwire ndire sawa ndeithia gukua ringi ona no mutumire vasi ino mwire no kuringana na vasi 5 ngeigua gukua ringi na nawe no igo mundu turenda undu ucio riuke mwire ni tiga gutuma kindu kiu kiriuke ni giakuire tondu kuri andu mangikuriukithia ona he mundu ngikwandikira ka message one o hararorete ni kundiukithia ona he mundu ngitumira ka video ta ka video gakara turendaga ka video ko kurenda gukuriukithia tafadhali ndugakahingure tiga kugetia we ukwete magetia bado he mundu ndionete gutwira oru ati koretie ka video karia na we uraugaga ati negaturendirie muno murigera kurete kora kenda ni ndira kurora tu video tu sipendi hey nditwenda kutwendeta kuirorera no riu ndiendaga uririkanagia mwire ne mukuo tigo uguo macio ni maitho ni makutandu niki ki urenda kuona ona kiure ni riri urametia yaki ona tariu na aria maretia ri niki kigeni urenda kuona ona tigo uguo uretia niki kwanje tigo uguo mutumia we na muthuri ri uretia yaki kwanja mutumia no cio no muthuri kana mutumia ri niki ki uretia tawa thuri ri muretagia yaki kwanja muthuri uretagia nyamu yaki ni uru muno na ru kwaja guthukia muno uguthie kiria ru kuria cionagirwo kwaja ru ionanagia wega muno no waingira uguo ni tumenyaga telegraph muno me ndire hitho ni yuga no ingira ni yuga ni tuona barothi ona ngithio coke ni yuga no acoka yemo ne hitagia muno ndire hitho kaja mugabati gekira gutega kahinga nigetha ndu yekaithia kukuhoera andu Pero the can't go ikarikatondu. Within 1 day, 2 days. What more than a video? Go. Mundu akarigwatiri. Ati video na tigo uguo nikiru maretia yaki. Marigwatiri. Twa maretia mwenda kuatia honoku. Almost everybody. Koguo ginya monaga ritwa mundu muhonoka ona kore ginya apostle na igira ana kafanya jeri to gwetia video soke na mimi kwanza wena namba irauga no igira kuringana ya gusave kundu ngose jeri to ate soke igire he ko ndire igira na namba yaku ni roiga nebe maitho no ginya matuo ni makuite utige kunde kwirorera kindu kiria tondu umenya no kwirora no party ya kwirora pornography no party ya kwirora pornography definitely yes ni party ya pornography yes na ndio mero ya pornography wikio muno fara madite
Na moneta na mone matamaya uhuri maraya na meciria mathuku no nginya meciria moru moka makwenda nginya kwira kindu ta kiu ri meciria macio moru moka makwenda koraga mundu meciria macio tama mundu cio racinire kairitu gakaracire ni gukumiru kana karacinirwo na mayo mahi indi nyonie biceyo meciria ta macio ri ni maki ungicina mundu waki wamenwo meneka na nwega wamenwo meneka ndungifosi mundu ndu na nwega na ndura mathikiri tafadhali dada kumena meneka tiga no cio he mundu rakwenda tiga gwifosi kiria tiga gufangira mundu uru riciria riu riciria mundu uru ri ati no mweke no muherie no thio kumuia kindu fulani ni giaki urono ha mundu niki urathukiria mundu uri ngi mundu niki tandu rumwiri tocio hena mundu wake uramuthukiria niki mesina macio moru ri tua ne makuire ne moturero haha ai haya na thuti cia mwiri thuti cia mwiri thoma hau rega na thuti cia mwiri ona cio cioko ugatune we mukuo na kane maga aga thina ure munene ya korosai yo faruthi no na korosai ithe tumaru ithano gwecia niguo thina tondu na uhuri marayoroka ni ndo thuti cia mwiri ni meririria moru nginya meririria wewe hena keriria koruka roka tuone gakuire faruthi tugiko uri ona hata ikumagana mathina mari tuna mo nginya online ri matiko mekuo thina we haha ne vasi no no koroku nginya ukoroku ndubati uko nginya no koroku ukorokera mbeca ukorokera indo ciene na ukorokera nginya irio urero nginya ukoroku ugatuane kiria naguo no undu umwe na kuhoya mihianano ona guo no undu umwe na kuhoya mihianano okerwo atia tondu andu maundu macio mang'uri ma Ngai ni maroka tandu maundu ta macio marakara ma Ngai ni maroka niguo mariko marauga azidi we arafu faruthi muge kiuga atia riu na we ona no urathoma niyo na tinie we no urathoma we no urathoma niyo na tinie so no wega faruthi andu mamenya atiriri mandiko ni matariirie njira ciothe na maundu mothe ubati gwika ona wahonoka he maundu kanetio ndungiuga atiru ni uguo te maya ni mokaga hasa uhetwo hinya wa kuraga mandiko in fact ni kurikanitwo nawe haha ndikani kuririkana ni twathomire nawe ndikana uririkane tukiuga ati riu wahonoka mwire waku wothe ciiga ciaku ciothe cituine cia uthingu niguo mandiko mugite citue ciothe ni cia uthingu tandu riu umenye wihia ungitikira mwathani wihia nduri na hinya ringi na nafuthi ndigwithika guthoma vasio ria mwisho itanaingira tanaria maundu mange haha nigetha andu manyite wega muno tathoma aroma ithathatu maharu ithatu aroma tu ithathatu maharu ithatu taone ndaigua no wega andu hau manyite wega aroma ithathatu we ere aroma ithathatu yes muhari wa wa ithatu Kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ ithuĩ othe arĩa twambithirio thĩinĩ wa Kristo Jesu twambithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake. Kaĩ mũtoĩ ati faruthi ati kaĩ inyuĩ mũtoĩ motiga faruthi ati yakwĩrauga atia kaĩ inyuĩ mũtoĩ irathoma ũguo kana tandu ĩkorathoma ũguo Bible no gũte tũgũte ndagĩrĩra ya producer roiga atia producer nyamwĩre tuĩkage tandu ona erauga ũguo erauga atia kaĩ inyuĩ mũtoĩ tathome hothe atĩ ithuĩ othe arĩa twambithirio thĩinĩ wa Kristo Jesu twambithirio kana twabatithirio andu ĩkoruga akoruga ũguo ĩyo ti njega okay kaĩ mũtoĩ ithuothe arĩa twabatithirio ala ĩyo nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩrĩa rĩu ĩrĩa gĩkũũ kĩrĩu gĩa biũ kaĩ inyuĩ mũtoĩ arĩa ithuothe twabatithirio no na riu okay ekuga uguo kana gucenjia wacenjia kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ rĩrĩa twabatithirio thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩũkũrĩkana hĩndĩ ĩngĩ tũkĩria ũhoro gũbatithio thĩinĩ wa Kristo Jesu oroho no tũbatithagia thĩinĩ wa mwĩrĩ twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake ni no koguo twabatithio thĩinĩ wa kĩ koguo ingĩraga thĩinĩ wa gĩkuũ haya rĩu kuma hau geka atĩa rĩu tafadhalia maregwatagia ona ingĩkorwo ndĩ mũhonoku thoma verse ici
one kuga twabatithirio gucia ni one no kuga twabatithirio ndimenya ni kindutire ku ni undu ucio ri twabatithio ni guthikwo twathikirwo ni guthikwo tondå nona wabatithio thä inä wa kä wagä kuo na to gå thikwo tu barothi mwä rä waku å gathikwo so koguo hä ndä å rathiä ka kä å ndå fulani å rathikå rie kä ndå nginya gä athikirwo so kå gå rå kå u å gathiä nakuo kå ndå kå u gå tagä rä ire rä kagå tathikirwo thoma hau wigue we nä å ndå å cio rä twabatithio nä gå thikwo twathikirwo hamwe nake gĩkuũ-inĩ gĩake nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuma kũrĩ arĩa akuo nĩ hinya wa riri wa ithe ona ithuĩ tũtũũre na mũtũũrĩre mwerũ sasa no na rĩu ũtũũraga mũtũũrĩre mwerũ nĩkĩ ĩyo ĩngĩ nĩ rĩu ndĩrenda nĩkĩ mũtũũrĩre ũcio mwerũ yugĩte atĩa angĩkorwo nĩ tũnyitithanĩtio nake ũguo thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake rĩ Hatirĩ nganja nĩ tũkanyitithanio nake thĩinĩ wa kũriũka gwake bũrũri rĩu mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ĩkĩra kamũkurũ mũharo wa gatandatũ kururĩre mũharo wa gatandatũ ũkururĩre nĩ gũkorwo nĩ tũĩ atĩ mũndũ witũ wa tene nĩ gũkorwo nĩ tũĩ no igua rĩu nĩ tũĩ mũndũ witũ wa tene nĩ tũĩ nĩ akĩrĩ atĩa ko ndũĩ nĩ tũĩ mũndũ nĩ tũĩ ũtihĩ nĩ ũramenya nigukorwo nĩ tũĩ atĩ mũndũ witũ wa tene nĩ ambirwo mũndũ witũ tene ambirwo hamwe nake nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wa mehia weherio ndaze mwĩrĩ ũyũ weke atĩa weherio mwĩrĩ ũyũ wa mehia weherio nĩguo tũtikanacoke gũtuĩka ngombo cia mehia ndaze tũgatuĩke ngombo koguo ũyũ mwĩrĩ rĩ no ambirwo nĩ mweherie koguo ũbatiĩ kũririkanagia wĩ mweherie we nigetha ndukotuike ki ngombo ya wihia koguo gutiri mundu muhonoku barothi niguo njokagira ugituika ngombo ya wihia atia muharu wa mogonjeru gatia tondu mundu wothe uria urikitie gukua ni atigithanitio na mehia that's it we mukuo na menya kuri andu mathoma vasi yo imwe ike vasi yo kimithoma ike ri iyo mugwanje ina meaning tofauti atia atĩ tondũ mũndũ wothe ũrĩkĩtie gũkua nĩ atigithanĩtio na mehia wana igua thometwo mathiko-inĩ na nĩkĩo Bibilia before thomeirwo wĩthomere Fraudhi no nĩkĩo ũgĩthomeo tathoma gatandatũ kanana igua rĩrĩa rauga to nĩ ratarĩria gĩkuũ kĩu na nĩ wega gũthoma ndũgathomage tu vasi ĩmwe ũgathoma hau nĩgetha ũkanyitaga na rĩrĩ angĩkorwo nĩ twakuire hamwe na Kristo rĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake that's it so koguo mũndũ nĩ ũkuĩte kwĩhagia koguo mũndũ wĩtĩkĩrĩte Kristo nĩ akuĩte kwĩhagia gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩa gũkua kwĩhia nĩ mũndũ wa tene is a old man tũrĩ nĩ tũĩ mũndũ wa tene mũndũ wa ndũire is a sinful nature mũndũ ũrĩa wa tene tando wahonoka ri hena mundu wa riu na mundu wa tene the divine nature and the sinful nature koguo tajira tiriri hindi ria watho ri mundu ni angiehirie na acoke arute gakiria karia hindi ya tene ri mundu ehia ri thero thio getha gaturume ugakarehe ugakaigira moko ugakaumbura mehia mehia ma rugakorwo tuwe wina wehia niko gakuite wehia koguo nĩ kangĩa encourage kaundu kau nĩ kangĩa encourage ria andũ aingĩ kwĩhia tondũ process nĩ hũthũ ona thina wa rĩrĩ ng'ondu gũthira tondũ menya rĩrĩ rĩu menye wehia mũno nĩ ciathira ona nĩ ciathira rĩ na nĩkĩo mbere kwa rĩrĩ o mũndũ ehia agacaria gagatwa Ngai agĩcoka akĩona aca ciaga riu andu megutigwo na mehia tondu gutie na gya gwefutia riu agikira oritare mwe mwaka na nikio Israeli kwena the day of atonement muthenya uria muthinjiri Ngai munene oyaga mburi cigana igiri imwe gakwira mehia ewe ngikigirwo mehia egefutia mehia koguo hana ya gukwira mehia na ya gwefutia mehia oritare mwaka Aisraeli meka uguo ri mwaka ucio wothe ni athingu
Ego mwaka ucio othe matina mehia. No mehia kire meka ni mahumbirwo tando tu atones to cover. Koguo mehia mao ni mahumbirwo. Na nikio ru ahimbira ni ikomige tareria ri ekuga atiriri giki kiario kiruru kia maundu maria magoka. Tando undu ucio wekagwo ri ndwefutagia wehia. Dhamiri ya wehia ri ndetheraga. Koguo thiini wa kuri dhamiri ya wehia ndethiraga. Niguo mariko mugite. Okay. Ndikano ame. Ndanyita. Naho haha ri ni ukua mundu ucio wa tene ucio rehia. Tathoma Hibria ni ikomi baruthi. Thoma Hibria. Mathomera Hibria ni ikomi. Hey. Hibria ni 10. Mwari wemwe. Riu ri watho no kiruru kia maundu mega maria magoka. Watho ni kiruru kia maundu mega maria magoka. No ti muhianire wa maundu maria momene. No tumihianire wa maundu maria momene ni kiruru. Ni toria baruthi tungena kiruru giaku. Kirona ni atia. Hena mundu we mwene. Koguo ndungiromera kiruru hena mundu mwene. Ona kiruru kwa kiruru no rigo kumenya giki ni giake vaskari ni baruthi. Kirona ni hena mundu mwene kiruru kiu. Ni ndu ucio watho ndungihota gutuma magongona maria marutagwo o mwaka mategutigithirio matume andu aria mokaga kuhoya Ngai magirire kuna. That's it. Ko onoko magongona macio marutagwo ri matiatumaga mundu agirire kuna. Tando mehia macio ri ngoro yao ndina therio. Nona ni mehia macio megwikite mahumbirwo no ngoro-ini ciao ri matineka atia tando mehia mandikagwo maita maigana meri ndira miko na mwaje muhari wemwe mehia mandikagwo heini cia kigongona na ngoro-ini cia andu na nikio thakame ria gatkaria gathinjo gaturume ri yaitagirwo heini cia kigongona ikahumbira no ngoro ciao citinathambio na nikio Kristo ko mothe ri to athire iguru to hia cia kigongona ciitiririo thakame twetekia ri ngoro citu tukwambira ngoro njeru tando mehia mandikitwo heini cia kigongona na ngoro-ini ko nginya ngoro igathera no gaturume kare gathinjo kirikano kire kuru ri gatingihotire gutheria ngoro no Kristo kare ni atheririe ngoro citu nikio na hena tofauti ya magongona maria nikio nginya umuthi baruthi magongona maria marutagwo matinge gutheria gutiri gongona ria mburi ringi gutheria na kwanye gutingituka ni gwakuo muthingi ya mburi gutigakuo ringi ritinge mutheria tathoma hau igwe tuthie verse 2 tondu korwo ni kwahotekire ri githe magongona macio matinge getigire kurutagwo ko ni kwahotekire ri ikorwo igongona riu tunire ftie rehia riu gutie bata gutire kurutwo magongona ringi kora batara kurutwo igongona rimwe leftie mehia macio riganire no tando ritie na hinya ri vacio no yarataririo horo cio ni gukorwo aria mahoyaga ni mangia theretio rimwe ria kuigana ni mangia theretio rimwe ria kuigana na matingecokire gwicukira mehia mao that's it koguo nikio magongona macio matiefutagia mehia mahumbagira mehia no igwe kiria mekaga makahumbira no matireftie koguo mehia maria ho me mahumbire ti meftie na nikio Johana ugire tiriri ona igaturumeka Ngai kare gathengagia mehia tando ndurume cia kirekano kire kururi ni kuhumbira cia humbagira no Kristo kire agethengia etondo na ithe turiga atiriri no riri magongona macio mari ma kuririkana mehia mwaka o mwaka bas thoma rigi hakwa jata au ni hega ati no riri magongona macio mari ma kuririkana mehia mwaka o mwaka magongona macio mari ma kuririkana mehia mwaka o mwaka so ori gongona rira utwo ni rakuririkana mehia noguo nginya umuthi borothi gugituika ati family ni oho guthinjaga uraririkania kiundu kire mwaka mwaka okay uraririkania mwaka mehia maria mukaririkanio mehia maria ati tondu gutingihoteka thakame ya ndegwa ni hau gutingihoteka thakame yake ya ndegwa na ya mburi yeherie mehia no igwo gutingihoteka baruthi gutingihoteka stingeftia mehia no eftirie mehia ni undu ucio hindi iria Kristo okire guku thi augire atia ti magongona na maruta hau ni hega weriragiria we nderiragiria maundu macio no na magongona macio aruga atiri macio mwarutaga ri nie ndiameriragiria ndiamendaga no ni mwiri wahaririirie uguo mwekaga ri ni kuhariria muharagiriria uria Kristo agoka mwiri wake urututa igongona ria gwika atia ria gwiftia ki
ndwakenirio nĩ maruta ma njino ona kana maruta ma kũhoreria magongona macio ma njino matimukenagia ona mangĩrutwo mũthĩ matirĩ makenia Ngai koguo ĩko Ngai ndarakenio mwabaruta tingĩmũrautĩra koguo mwabaruta tingĩmũrautĩra Ngai ataĩkanagio nĩmo na ndamendete nginya thaa ici na twakinya kurikira horo wa tradition uko maka to ni ukona ni uru muno guthii mbirira-ini ukaruta igongona hau ni uru muno he mundu rigwira kiuga ati umuthi ati faruthi ati karanja ciothe riu ukoragwo cikuite tugokuruta karanja ciothe tukuite karanja ciothe riu kanyaro mi oguo nikuga ati umuthi thiga igotine riu mathina mothe ma karanja bara ciothe cia karanja no ukuite ndugikuite bara nyingi muno cia karanja na frodi ni gukone thino twakinya gutaria maundu ma tradition gonie maundu komi mabata muno ubati komarwega muno ma tradition ungithaka mangikunina maundu 10 ungiakomarwa wega mangikunina especially haha haritwa tondu ri kuhithanagia na kuria ndubati ku ni njitagwo kinuthia no ndihana kinuthirie ciringi cia kuria gwitu eko ciari cia njohi eko cia hikanagia ni ndikenothia muhonoku kenothia ungirugamia kihiko taru ari no koma tiari ahonoku that's the thing ari maina mundu maingi muno na ringi no muwo ginya ni merimu no menyeru kuma haure he marho na dikinye haudi ko ndiko hutereria ndiko hutereria iguru he marho mage kuma thutha ni tandu kiundu takiria makuhinyagiririe wofati kumenya ni ndetwo guo na nikio muthi ni ngonia andu twakinya hau maundu 10 fati kumenya Unduire ungithaka namo no makuhinyerie muno fati gwita uko na imenye na ni hoju faruthi ni gucokera jigira wewe roho na kireo ritaga nakio ni Ngai ni roho no riritaga na kwanyu na mwiri kireo connected kwanyu ni mwiri na wende tongoragio ni mwiri so do fati kwambateria tradition gukira Ngai to tradition ti yo Ngai no Ngai endaga nginya Biblia tradition imu express no ikihuthirwo uru no to ikinya kuuba twakinya hau ate hau haruga atia na ndona makiri hora kuguria mutharaba topic yo tukavete meri anga matatu ona no turoka ringi no ru maundu maturaria no tuguko ringi maundu maturaria haha tigo no meru tukinya ndu turahutia ki maundu mahiko maundu maruracio maundu maguthikana koje maruracio tiga tutige maundu makorua no mama kurua tando neguo cia irakiharirio ndithema anake kurua na kuna discussion ndito muno kwaja mundu afati kurua ki unduire kana ki kanitha turoka hau ha kwaji uri ureke nguire ire hete debate ndito muno tutarewa he karika keho gakorwo ni kugatwarwo kanitha aithue twaria unduire ithu tutotho kanitha-ini kwaja tiga uguo manage maria turutithagio kiwa kirekaniro manga na irera na ki kwaja magongona magiturutagio ma twakira no tutigakemarie muno na thai tikomaria muno macio no tutigakemarie muno no tukugeria kurora nikigeria kurora maundu macio fatawa kana irua riri aria hindi ria na ria thaici ria kanitha-ini ri nire kuriko ona ne ria teithagia he undu ria teithagia taru we Karanja ri tugwete uguo ri kirira kiu ni gia guteithirie kana ni guthukia guthukagia kirira maraheo thaa ici ri tandu ufatie guthie kuruwira kanitha-ini kana uthie uruwira unduire-ini na reke kwire akokuria aciari mena thina ni aciari mena Nairobi tondu ni marabindwo moria mama wekuga umurehe gicagi oke aruere guko to no nginya rumirire mitugo na unduire wa mugikuyu ona hakina mundu ora ndumeire kiria ora njira atia ngathie kiria ndiramenya kana ni celebrate gundu ku ici na ngoda kora ni ngiakwira no itoire ndiecira ni itoire ikiretwo atia ki yo ni gitwo atiriri ati ikiretwo atia giki ithemba ni ithemba nguririkana he mundu ranjirie ati ni ranjita ithemba riu ngona
Aro na nduko isko na debate ni na muno ate ciana icokio kuuri icokio kiraini ri kanaki na kuna debate yo ne ndito tondu me I know of a parent ira bidiro atware mwana wake gicagi agimarire gicagi tondu mama we muiga aiko no nginya mamurathime tumenye ne mune thia kuhoairwa kwa mama we no hoire ndugakiuge hakire-ini no ndori uguo nigetha nguririe tando riri tando we ko baba ndahoire irua ri we ni bati kwa irua maundu make bro thio ndo mareo ha tarikio riri urakora ciuria nyingi haha turi maundu macio no mararwa na Christianity tondu maundu maya matirario kanitha-ini tari muciri ko ngikona nake na ndiramwira maundu maya ni gukinya handu nake tari wangirora interview te were yakirwo ri ni gukinya handu rigwo atiriri ukorage ni arahingika na ndakwira ni andu aingi muno tha icia hinge ni andu aingi muno mahingikite ati ndero ti themba ati ni thumba okay haro dire ari mokete guthikiriria ri ni ari ao na ithio tutiekeirwo ni thumba ati marugera kanitha ni kura makora ona guo gacoka muci ndiye kuna maundu ma ndiye kuna debate no turari foundation ndiye kuna igukorwo ithukite tondu he maundu maingi tukurora tau ni ronire ngiria former PM urarekirie gututiga no ni kwina party tradition in fact mwarikia maya manyu mothe tradition nawe goka niwe nginya mwire kiharukio haria ni kuri tradition he muno fati korora ndigwa nginya ndo maikurukia mwire niki utaraikurukia mwire na maguru ona nginya ni kuri mathaa kuri mathaa marondo marora mathaa no nginya ukoro ukuruketio before gathe nyanya kuri andu makumetie maundu macio pio by the way ru ni tukora no na niki tugatukira maundu maya ri tukora maundu macio mothe na bibi tukarora bible haha ugete ati Jesu andiraga na maundu maya atia then ithuĩ tubati kurina maundu matia ni mariko he maundu bati kuhingira maundu bati kuhingia maya mothe ni ha tutabati gukira ni ha tubati gukinya ni mariko moru na ni mkamate moru mothe ni moru haya no maime macioreretwo namo no juge daisi wa kumenya ma no juge daisi taru ikonde muhonoku na juge ndigotwa mwana wakwa baba ndimwete Michael Joseph ndimwe kama hena thina undu irio cio no ungie ru maundu matamacio ni tukurora kwanja naming ya ciana ni ndigite muthe wakwa twahitanirie ucio ndigumutua wanenjerie ndigana mutua ndigumutua na mundu cio akamutua mundu cio hena thina na no by the way ona tanaria maundu macio mothe tumenya maundu ma mothe matingegirio thiguru no wega twambe tukigua kitabu tado kihunjia gitu kia mbere kihunjia gitu kia mbere nditafadhali twambe tugwithanirie undu uyu umwe undu wothe ungituma ngwataniro yaku na Ngai ithuke tafadhali gutira makania no urakwira kana ni muthuri wa kiama kana ni baba wanyu undu wothe ungithukia ngwataniro yaku na Ngai undu ucio ti mwega tando menya kiria gia bata haha omenye turugo maundu maya ma unduire ni makuna mwire no wakuna roho no wakuna Ngai so ni ufati komenya kindu giki ndireka ri ni kirathukia ngwataniro yakwa na Ngai giki ndika ni kirathukia ngwataniro yakwa na Ngai tando no age kuracirio okuone ta ono warwara no uthi iguru tando kirega to moingire iguru ti kwa kuracia no ni kuri irathimo wina cio guku waracia wathie taru ni tore tugaga tiriri kwa andu mathia bataroraga aciari ao no ni ahonoku no matiroraga aciari ao no ni ahonoku mundu to cio ri ni agathi iguru umenya hena kirathimo aga tondu menya mariko mugitwa watia muciari waku ri hena miaka kuingihirio guku ko mundu cio no kwe premature ona no atangike guku no mundu cio ko netiketie Ngai no athi iguru so twenda kuga atiriri he maundu mangikugiria guku enjoy ugiako mataukwo wega no matingegiria iguru so kindu kia mbere ni kumenya atiriri ngwataniro yakwa ha iguru ni ho number 1 ko no matume wae gutura matuko maingi
no ugathie iguru ona to uguo ona matura maundu maku mahurunjuke ung'ang'ane guku ugieke na reke ndubatie kung'ang'ana tandu eko muciari na kurathima ri na ni kirathimo kia muciari ri no meke na kirathimo kia muciari ri hena handu gigukinyukithia guku aiko nduthia korwa coco wanyu ri taru agutura aiko no ahikire na no wega kono ahikire mutigera nguthie mugetera mamuanyu akwe niguo mugathie ona ndagagukenera ona hanini kana hetania na aciari aku by the way ati ha ni wao ni ndarikirie ni ndonia muthuri na ndonia ta mataramwenda ri ni ngirikania nao koguo ni andi matingire indo ciakwa kwaje ndingimeta tandu ri otiga uguo ne magiretie ndemuhikire ne magiretie ona indo ciake marakienda ciake ni ciake katiga uguo hindo ta ndari kindu ri matiemwendaga riu maramwenda ta onegire kindu oguo matamwendaga ri matikare uguo hekera thimo kwaga so hekera thimo kwaga na no ng'ang'ane muno no kono ugathie iguru ona no ukue igaku atari gakinyu na ciana ciaku igena mathina tandu ndona kirathimo ni muciari turenda wikare wega guku thi uthereme wage ndwari ugathie iguru so no wega tumenya maundu maya tumenya atiri ni hatu na mihaka he maundu mega ona ngira mungi maromira matenda issue na he maundu moru no wega tukurane maundu maya na nikio tuhatura tucurite riri unduire na urini atia borothi riki hau nigetha nie umuthi ri menye maundu maya ni atia atari basta tukaria ya graria lili akia wahujia itu gai ate wadi osi do market studio anyway interesting gatocoka haria mandiko-ini tuma hibirania 10 yes ati ni undu ucio hindi ria Kristo okire guku thi oigire atiriri ti magongona na maruta weriragiria okay tuguthiete hau tuma haria mugwanja yes hindi yo ngiuga atiriri ni uyu haha o ta uri uhoro wakwa wandikitwo ibuku-ini ria gikunjo atiri njukite gwika wendi waku we Ngai njukite gwika wendi waku we Ngai mbere oigire atiriri magongona na maruta ma njino ona maruta ma kuhoroherio mehia timo weriragiria Ngai nderiragiria macio eriragiria ki ona kana ugakenio nimo ona gutuika watho ni wathanite marutagwo ningi akiuga atiriri ni uyu baba haha ukite gwika wendi waku that's it Jesu kire kuhingia wendo wa Kristo na borothi kindu kia mbere tubati kuhunjiria andu thaici na twire andu ma ti tradition asa ni Kristo tando tradition ya guku no Kristo no maundu ma after wauma guku ri ni atia so fatiko bomenya we mwenye na urehariria ni undu wa wauma guku that's it wauma guku kio nikio kia mbere no menya we ni roho ti mwiri so maundu ma magere turarie ne maundu ma mwiri guku tuli ni preparation no we hingicira guku utagathi kundu kuria take guthomera verse imwe ya fata murutana thi hau paruthie ta thoma Mariko 7 muharo wa 13 Mariko 7 wone ure Jesu kiria giatumaga aike ati haha 7 verse 13 yes ni undu ucio mukagithia kiugo kia Ngai kiene na undu wa kirira kianyu kiria muthiaga mugitiganagira so githoma wega borothi kiria ni undu ucio mukagithia kiugo kia Ngai kiene ta thoma mweri winyanya cokero guru wa hau 8 mutiganeirie maathani ma Ngai mukarumia irira cia andu no ni one Jesu kogoro aramoni atiriri aikoro uria ndireka nige gutuma utigane na Ngai aramera atiriri mutiganite na uria Ngai aritie mukarumira andu andu unduire ni andu maritie na unduire uyu ri gorie ri na nitena gucino turuka turia guthathaura kiugo giki gitagwo ngomi ri ajendu githathaura muno tondu ni kiri meaning ditadito tutariwo na ni igwa kuri andu macigwetaga muno makoiga maundu maya ari ni maundu ma kuma hindi ya ngomi koguo ni maundu tutafati gutigana namo kwaje thina ni icio nona icio reta ngomi icio ni cio thina tondu borothi mundu akoma ni akome tiga kumukiria gukiri icio ngomi niguo thina kwaje gutire thina muru ta gukiri icio tutureka maundu tucikenie
Ucio no gutakire gwatanira mundu muku na mundu moyo. In fact gutire ngomi. Tarfrothi wako uine na Ngai. Uthia kwa Ngai. Twi hamwe. Wako toine na Ngai uthia kwao. Kagoma. Na thina ni atiri ni ndira mathoma Bible. Tugua uthia kundu getagwo sirio. Kana hate. Ni kundu kuria wetereire. Wikirite wetereire nigetha gatoro the lake of fire. Ko gutire ru roho wi guku. Ano me kondo mugatu mundu akua roho ka guku. Gutire roho koro guku. There are only two destinations. Either uthia kuria Ngai ari or uthia kuria twitaga hate. Kana ukutagwo kwa ngoma. Tugitaga sirio kana hate. Wetereirio. Tando we already siraku ni muriku. Tando nduretikane roho Kristo na no wejira. Wetereirio we mwenye nigetha wikite the lake of fire. That's it. So kogo gutire roho wi haha. Kogo ogethie berera-ini kana othie wite kindu tiri-ini ukirongoria ti mundu ucio. It is a familiar spirit. Ni roho rehanania na ni gutaria mundu macio makeria. Ni roho rehanania urarongoria na roho ucio cokagia kimurimu kiria keri ku kiundu kiria mundu ucio ageragira muritu maria mundu ucio ageragira uramacokia ku gutire maroho tandu acio makuire ati makaro guku asa. Those are familiar spirit andu marutagira magongona na ni cio nini andu nginya thaici na nikio mothe barothi thi uthuthurie nini ndeheirwo ndu kanitha maingiririe magongona-ini moru mundu gathie ati ni amuro ni atuka mundu mogo akaguruka ini gathie kurutira magongona ukarita ndea thais kire tofauti kwa kuhujeria ndona nikio na Kristo da kumunia atiriri kindu kia mbere ti kirira kiu ta thoma nu verse 13 ni ruga atia turikie naho ndu ucio mukagithia kiugo kia Ngai kiene na undu wa kirira kianyu kiria muthiaga mugitiganagira na ni mwekaga maundu maingi ta macio ini niguo arameratia ta macokere ngi arameratia ndu ucio mukagithia kiugo kia Ngai kiene mukagithia kiugo kia Ngai kiene o ne Jesu aromire mukagithia kiugo kia Ngai kiene tandu aki na undu wa kirira kianyu kiria muthiaga mugitiganagira so Jesu ruga tiriri kirira kiria mugia gutiganirwo ri aiko ni kiragithia kiugo kia Ngai kiene ri kirira kiu tikiega kirira gothe barothi kiraheano gia gutiganirwo kiragithia kiugo kia Ngai kiene tikiega o ne Jesu mwenyewe araera andu ao araera horo wa kirira aiko kirira kiu ni kiragithia kiugo kia Ngai kiene kirira kiu tikiega so aiko kwina kirira ginya kiraheano ginya thaici kiragithia kiugo kia Ngai kiene kirira kiu tikiega tando kindu kia mbere ufati kumenya ni kiugo tando kiugo kira dina roho kirira giki giri kira dina mwiri na roho ni guriritaga naguo na Ngai na wakua thaici ri tuthikaga mwiri na niyo gukuhete kiria kuma hau roho wathie ri niguo gatuirwo tando mwiri kaheo mwiri ungi mweru maundu macio baruthi akire mutukari hindi wengi we tuma twanjiririe maundu maya niguo kiguo kugehana ihiga Opa kio ti hovo The maivana alikataa kutoka kabisa. Now he's sick and it's a pattern. By the way, maundu macio tha isturarie ri ni maundu mekuo kwina andu ingi muno baruthi makuite ketia andu makaguruka ange makahana igege makanyitwo ni mirimu taramenya nginya andu toi mundu akioirwo agithia kirutithio mburi agithia githenjithio agitwarwo mbirira-ini agithia kirongorerio kwisha cio githira mugicoka mugite maraho ma andu aria roho mundu uria ri ringi no wakuire na marakara ugacokia makara macio nyumba mukuhurwo mwe gwitikia gwitikia na nikio hindi ungi ninga gucuthia Jesu Kristo ri aragia tigo ri tradition na kacha we araria atia ni ahingagia we nigiro mundu ngi kiuga ati Jesu ne ahingagia unduire wao by the Jesu kiria horana gä koje kwari unduire niguo horana guo muno uri ndaguthomera vasi gano na tu ndakone kiria no ni tukarora Paulo nyandikiria Thessalonike akiwa na unduire ndamuheire unduire ndamutigire ri unduire cio mwatigirwo ri urumie no daragio uhoro wa unduire uria wa watho kana wa maundu maria mekaga aragi unduire wa kingdom. There is what called the kingdom tradition or the kingdom culture. Tugacuthia maundu macio mothe culture ici na kingdom ici ndauga ni kingdom cigana ka tradition cigana ithathatu
hena type thao cia tradition tuwe mwe tu cultural tradition nä kå rä doctrinal nä kå rä family no tå goka rä tåke tå ingä rä kacha rä u ä rä ayo rä u kacha tå thå thiä maå ndå ma 10 kuma naming rå racio tå ke kä kå rua å rä a mohaga andå maå ndå macio na tå mengå cokeonia atä rä rä maå ndå 10 marä a batiä kå rora kana tradition ä yo ĩrekwo nä njega hena test 10 batiä kå menya na tå ngonia maå ndå manana marakonia wewe må nä tradition batiä horo mahoya maingä må no tondå rä harä å rä Rere, okay. Onda akena Nigeria bro mama aruga shuya leo ni fire. Hale rwoko ne gwabetie ko maka Nigeria. Atire jina ruga ti twongogera ndaika 10. Ndaika 10 munge. Ndaika 10 munge nyogera ndige ko tondu icio ni cia kiria. Ndire introduce topic ya umuthi. Omenya ko sokagia ciuria ngoragio ndina introduce topic ya umuthi. Ndikorita hot tradition. Umuthi kuma no kinya kungihihire tondu wa riri. Andu matukanio muno online. By the tugucokagia riri tukotoka online mondo mara mara online. Tutingitikira tondu wa riri twi haha kwaria ma. Twi haha kwira andu ma na kumera mande kumahe knowledge kugerera kiugo kia Ngai na ti kuhuthira vasi imwe. Yes. Ucio niguo wira wito haha. Koguo ukikaigua kaundu karerwo na hau na gatira gutherera ukoturie. By the way issue itu niko cokia maundu maria Bible yugete atia tando issue itu niko hujiria Kristo ithu tutire ha to debate maundu mangi ni Kristo tu na turuge hari andu marateo takaria kwanza ajuika karehe thina nikauga kugimariria ciana kanitha kana muci tutarumenye single mothers aingi mena challenge nene muno turumenye ni kuhoya arahoya kirira no ahoe mamawe amwire no nginya urumirire uria wekaga ona tukenda kumenyete baruthi issue niki ni hari uragimarira kio nikio kiuri ke mbere hari uragimarira hena thina hari uragimarira hena thina that's the thing tu nikira kire kurenda gufundithio tando baruthi kugiko ningi urathi kugimarira uheo kirira kirorekana na kiugo kia Ngai ndubatie tutacoka twatie kura twirwo atiriri undu wothe mitugo othe reku yuranite na kiugo kia Ngai hau ntubatie kurora so no ko mundu arafundithio metugo miega arafundithio guthie njira njega there is no problem no ndagafundithio ndukumute aiko kanitha ni gufundithio maundu mega na kuri ne gufundithio maundu mega nie baruthi kani uthire kanitha-ini kandi ki provide ni kire uraheo nie ndina problem na kire uraheo to no uthie nginya kanitha-ini uheo kindu gitari kiega ko uraheo ki hau urathira aria maragi marira mararuira kuri kanitha-ini ri maraheo kira kiriku aiko maraheo kira kiega that's good aria maragi mera kuri maraheo kira kiriku ningi matikaheo kira kingi kimatigithukane kiugo kia Ngai taru aiko maraheo kira matahikithio Jesu urai matigagi makatikaruira kou ni gugata vikiwa Yesu I pray to remain dead all the time. That's it. Twagutia mwathani twagucokeria ngatho tondu wa wega waku ni twendete ni twiciragia no watuhe muthenya mwega watwareria na njira na njira maigania no hinguraga meciria maitu muthamaki we niwe kiugo we niwe ma we niwe muoyo niwe gutura twagucuthiriria tutikora twacuthiria kiugo giaku muthamaki ni gitutarana gigatuonia njira mwathani matuko makurigirie kuna maundu maingi marathi na mbere reke tugucuthiriria we nigetha tukumenya mwathani tondu we niwe kiugo gitu niwe mwihoko witu mwathani niwe wa gututeithia kiugo giki muthamaki ni utheri na ni tawa na turamenya ni giatwarira ni giatuonia na muthamaki waturirikania ati turi aku na muthamaki tuteithie kwa gutongorio ni mundu wa tene tutongorio muthamaki ni mundu wa riu the new nature in us ni gatando mundu wothe atuthikirie kuma umuthi ndakoho ndakahingico tando ena ma thini wa Yesu Kristo ahoya ona twetikia amen. Wow, thank you so much. Well, Ngeria ruga ati anayo gutukanirwo take akenjiriria cio gutukanirwo muno chuo kiambiriria no nema so ruga ndo fundithio by the maundu mandira mafundithia na to ndira mafundithia nginya life nginya gwakwa tando na mweno ni ndaihu na ndirarugirira handu na ndiratengera tando thina uri tukona guo baruthi ndikona kurikia kira turafundithia na ru maundu maya andu matinataukwo ukana mundu ni atengera handu nigetha urikia asa ndio kona hinya ria kurikia nigetha andu mamenye na mataukwo we aya twarĩkia kĩra karĩa mbere thengio nĩ ũndũ wa ciũria nyingĩ mũno na mawoni maingĩ mũno makĩria na thengio tondũ nĩ ngenio nĩ Njeri Mbũrũ
tondu no menya hari utaranyita mu nenda kuria by the way, nigetha tugaguteithia kunyita twi haha nigetha uteithike na ni njui ona ciuria icio Jerry Mburu akuragia ni ciateithia andu aingi muno me haha na ari angi othe moria ciuria. Thank you so much. Riu ni kireka ria mbere twarikia na ni hinde ria kuruta offering na mbere ukuhuthira kuruta offering ni 0726 511 792 0726 511 792 0726 511 792 iyo niyo namba ĩrĩa gukorwo kihuthira kuruta offering yaku. Ndetagwo Kevin Amosire anjĩra thuri akiama typing and deleting. Orende kuria kiuria tuli haha ona kiuria ni marata wakwa ona tiga uguo twakihuthire cukana no korwo we wa kanitha na we wa kiama na nä guo ngwenda gå kwä ra ndä kå ria kä kana nä å rutä te mbå ri nä toka gå cåthire kana nä å batiä gå ciruta må honoku thurä tinda akä njå ria reke ngwä re hena hunjia njå marutä te mbå ri ona nä matihithaga nä moigaga nä ndå tå gacåthire atä rä rä nä å batiä kå ruta må honoku then mandä ko mugä te atä a nä tå gacåthire na mandä ko tuona handå maroiga tuona magwä tä keria å rutane sa tuona å girä tio na ä no nä topic tå koretwo tå rarä irie matukå maingä muno ya å ndå ire na kanitha kwanja nä mea nä topic hiå no reke ngwä re ndakwa cuo ndathikagä rä ria rä cuo nä akä hingä cite tondå mathomagwo mandä ko barothi rä cuo nona cuo ä yo thiå mä thikä rä ria rä ngä å ke na mandä ko macio mothe mathomire kwanja rä u mathoma nginya New Testament karibu atä rä nona mandä ko macio mathomire å ka namo tondå niä ndä anjä gå thomba mandä ko makwa na gå thomerwo merä tu ma Jesu tu akä aria nona nä Jesu aria mandä ko maigana merä na nä ngacoka nguonie Jesu we mwenyewe å rä ekire tatauga ngai tanaruta mbũri kwanja nä rabanga å rautaga ya ingä ragä tarä irio ndäratigä tie hani ndä mä rute kaba guo topic ä no yoka nä getha ngä ruta ngorona na orange arautaga ya gwä katä we tiko Mr. Maina karibu sana wewe ni urutite mburi niki ndage cokia niki ndage cokia rudia rigotire no jago cokia tondu ndakorera show igithi na mbere acha no riu ni ngucoka niko by the way ri go make sure ndamberia ni ndathikiria yothe getha njuge tondu hau ndathikiriria ri ndaigua maundu maingi muno akuä njuria yå rä å rutä te rä no acokerio by the way oiko ni urute te na baruthi baruthi ni ndithia riti wa kuruta baruthi he ciugo wauga atä rä rä wathikiriria cå ĩngĩ redio-inĩ nginya gĩthũmũ mandĩko na ona ndathikagä rä ria by the way niä nginya rä ndå igä te no ndehe må ndå å cio wä tä two redio-inä ä yo tondå nä iguä kana nä må ndå wĩna nä ta tondå å rä a kuotaga mandä ko rä nä må ndå wä na background yo hunjia tondå ndå ngä kuoti mandä ko oro å guo ndamba haticana mandä ko orauga rä kakuotaga mandä ko atä rä u å rä ndacokire kå menya barothi rä rä thutha å cio kä rä kä rä kä aheanagwo rä arä a makä rå mä rire piå na makä ingä ra kå u thä inä piå rä angä marä må no nä kuma na angä mä tå rä re yao ndaika ä no ä haraganä te piå na må ndå wanagä kamwanya ga kwä aria ugaga atä rä rä niä ngä ingä ra gå kå rä å guo tiguo ndoä tondå we oä nä å ndå ire ararå mä ra wa å gä kå yå wao å rä a wa å gä kå wa original no kå rä a aingä rire kuma gä kwa ndarahota kuma no akä aingä rä tio na mandä ko atä nä å gä kå yå nä å gä kå akä ingä ra thä inä piå rä u agä coka kå ria raici rä kuma rä nä gathä na ndä na ngena kå u gwitå nginya marakå rä two nginya gå tuä ka ndwago nona tha ici mahanä te kå rita piå onangä ona ningä rä må ira ona ningä rä må ira må ndå njå akaingä ra å guo å kaigua må ndå å yå horo wa ngai nyambia kå regana naguo tondå maraheokerera mwena å yå akaingä ra agä thiä kå ria raici rä
ukona mundu ronete ta tuika kigege ta rita ukaigwa reasoning ni yacenjia ukona mutwe ni wambia guthukana na au maundu mathukana ri ngũciathi iron akerwo maundu mangi uria thukitie maundu maku ni ng'ania riu akambia akigwakagwa na andu aria angi iyo no kerwo ndu uyu ukawimenye kanokero njata yaku yoigwo ni ng'ania ugakimena ng'ania ti ukawicarie oi andu mathiite gwicaria andu mecaritie muno ngai arotuteithia he madam fulani watwaritwo marata wakwa riu na nä ndiende må ikare nake thä tå nä må ini nä ndiende må ikare nake thä tondå anjä ra maå ndå marä onire kuo rä no nä umire nä umire rä u kaba å cio ngai wa actually we ndetä rire tondå requirements rä ciarä weird niä bũrũthi ndä na andå må ndå å rathiä tä kå nagatuo nginya må ndå må go aracoka rä u baadaye agä ka ndä na andå ingä by the way baadaye mokite na makahoerwo na matigithukanio magacoka kwimenya tondu ugathii ukoni ona nikita ni tandu he mburi tarutitwo mburi ni wake ugathii ukarutithio mburi igakuria pio aya ona he mundu uga atiriri ndagwo Sir John aroiga ona no tubatie kumenya kana mundu ni abatie kuruta njohi ya thuri ruracio-ini Oracio nä kårutagwo nginya njohi ya thuri nä rutagwo ta ona kå ndä rarä kwa brother yakwa makiracia rä må ratina wakä rä må ingä må no na kä å ria nä rä rä bamä nä igagätiga kå nyua ciana nä igagätiga kå nyua andå nginya gå kä rä njohi ya mwana rä rä u tå tigå kä rutä ra må to nginya marä tå nä ngå kwä ra atä rä rä ugakora nginya muthuri ri ni wa kanitha na ni pastor riu njohi ri arehwo ri akerwo no nginya anyue ikabatithio getwo ni ya mwana no kerwo wa kunyua ri umenye kanyuo ni ciana riu akona kaba gukinyua ni ndigo ikuhitha ndingikikunda ndingikimikunda ndikorongeria mwana wakwa njohi agikokora thimu taro njohi ri ni ngucenjia giki githomo mwana ucio ri umenye wa connect mwana na njohi agatiga atia na kiu ni kigongona that's a seal njohi ni seal no tareke njuri na nikio tago njohi that's a seal tariwe ku my brother aguranite ri and of course ni kukundu kigwikagwo ari aceri makundire na makimatuira is that oguo ni uru kuri we watuirwo tigana na mukundi mutuirwo ona ndio tutikanirie tucoke ha tukihagitie na tukiatiriri twanjiri haria kwanja kiria wina mwana waku mwana ri ni kuri njohi yake ya mwana koguo a connect na ki na njohi mwana ucio wa mucovenant munini kunyua njohi hai uga ni muratina no mwana ucio akora ri na nikiona nginya umuthi uyu njohi nyingi korogwo iku Kikuyu-ini niki tandu magongona maria marutwo ma Gikuyu matigaga njohi niki tathira niki nginya gwako nginya our former deputy niki arahoraga na njohi wele verendiri ukiracia ri ni wetirio njohi riu ciuricio nikio ndiraruta na horo wa tradition nikio ndiraruta na horo wa tradition ngiracia ndekire atia na ndakoria thuri acio ndagitariria aha eto ndathuricio no amakoria mari hau na mathukaga no by the way kwanza ni methaga umwe wa itura mururu piu magetie ki wewe guko ndiri muhunjio ragurana ni agoka tari njohi iyo gokana okuite njohi uguite na njohi ngakorora ndekire ona riri ugathie kundu kungi njohi ya thuri ri handu ha gutwara njohi ri ukanena bado cie mbeca no ni ngurengere mbeca ndina thina na bia na me niki taru githie ndohenga baba nyubia no kuga ndokumuheta ni aguthi kunyua asa weri unafaca mbeca actually ona thurece manengerwo mbeca njohi ri angione akati matithia kunyua by the way ona ku athi kuracia ri ugithi kuracia no manengere mathi manjue so in fact taru ona kira kingenagia andu aria mararacia nduku ici marageria muno by the way na andu ici andu ngi mathito mohigite mwathi mugakate mbeca taru gutira na mbeca cia mugathie thuri ni maramarugamia umenya hindi marugamagia na ki ni njohi marugamagia na ci no ni muthie mubangite itunangira thuri murarugamia kiria no kana meguthi kunyua inyu muthie kira na ku tinywe mabatithie na ku tinywe ni ndaruga ni athuri ndanengera mbeca kiria mwathi kunyua ni uguo ni tori gikora mama ndimuhe mbeca arathi gucihuthira na njira tari njega ku ni ndiraho aya
Baruthi ino show iko ya mathaa maigana no kuria ni mathaa maigana Ethi ari mwaka na meri thiku ici irathii rimwe ingirihirwo ringi uke meri nitwagite mundu ungirihira ithaa ria keri kendihira mathaa matano oi ithiage meri tondu heno horo tari mu tutanakihutia topic ile tumo tuhutie tutinajiriria tradition twamba kuria ciuria icio tondu he interview irekirwo handu na mundu ucio urekirwo interview ni mwana munini muno no ciora na igwa ngwicinde miguite acha ndimiguite no mundu maria araririe ri ariko kari tena miaka 50 guthie na iguru ati ni urumo rukoithia mundu we mwega ufati kuithia mundu we mwega na mundu ni ngai okay unaona ukire turuga ni mwega si tigai nejitekirwo ndugamire ithaa ria keri Baruthi tondu andu ama tuthikire matigwo handu kingita-ini matinako mari na topic riu tuma na topic ya riri ungirwa topic itu ikuga unduire na kanitha tutinahutio naki tutinajiriria tutinajiriria by the way wa tutinari foundation tondu ni ciurio gucokagia ifakio nikio gatuma jage gucokia kiuria kiu tandu maundu macio no tokwa tu no nginya wambe uri foundation riu ngicokio tarite foundation ndihota gucokio tarite foundation na tandu wari foundation yukirikia ri ciuri cikoro ithirite ithaa ria keri ria marirandi nie na ndari ndehe muthuri guku onde mo gico ngiona atiriri reke tope turehe topic teno tondu no tutukanie andu kiuru muno tutari we ya radio-ini ni ndi mwira ati andu aria mathikagiriria tabarira ni waingi maingirite pio ego Florence ateruga ati muga ati wakaruta ni gwanjuaga ati wakaruta ni agakomutera ni gwanjuaga ri kwaja na ndukariganirwo gwitu ndiri na kiongo na kiatu ito ntoruga njohi ku gwitu kore to gukinyuo ku anything jigwe kihutia koja njohi nyonde gicokio gwitu njohi uka itu anyuaga thie ekira inyatha mwitu ruga mungari andu moka kunyu mungari Muka kwara ko ne ahonokire atanoka kuhuruka ne kuri ahonoka no atura anyuwa nginya kwa ndagikira mibuto thia na inyatha saragire tukariko tiru wona ru kuona ru anyway ndware tabarire ikira kare mbere ne thirire andu ngai tiga gutucokia mwana ucio next week andu agoto kigia tabarire officially na CEO ne igane guturihira ithaa ria keri ni nguriha nigetha tu diga kona yenye ru kwaja gari ukahora tandu hena meri by the way ona to ate cwe wengi continuity oginya oguo oginya uhoro cio gathira ri mathaa meri topic kiro ni amuhutenda ni ahute tondu ariri tondu kwina andu njui yes andu ingenda kona show ya birika matumira link mundu afuate kuma kiambiriria nginya hata ukorwo mbeca ciakwa iria nguriha show yake ri cihota ugateithia muoyo wa mundu I agree cihota ugateithia muoyo wa mundu mundu nginya wikirite akageria kuma karemwo ona ria mwico mundu ndaiguite ri augire atiriri kuno gitwe ni kwa mundu ndamwire atiri watu akone kuma ri ndutungatire ngai igana kwa igana utena gati tondu 1% no gutigia ri ni ri gutagana ucoka na kuria augire atiriri ati ku ungitwe ni kwa mundu magoro rimwe ati ni makuguthaga atiriri wagitahikithitio Jesu endi wagitahikithitio Jesu already kwaje ntoka nikirikire na kiu ongiuma ore mwere ati ni makuguthaga ati ru mundu arakumatare kwihitha kahora kaberia njega no ya Kristo Kristo no kuokehota kuhitha ndungionwo no maũndũ marĩa ũkorwo ũrutĩirwo nigetha ati uguthwo maũndũ macio makohaga biũ nginya ũgekĩrwo guoya in fact ngakĩonania dimension ũmenye kĩndũ kĩrĩa gĩkagwo ũingĩragio nginya guoya kinyo karo eni kigiro ke tigere ru ginyo kona pio ru ate hahama ungehitio wike ate ru ginyo kigiro ne kiguya kere gikonagia ungehitio thie ni uguo na nima no gacoka uka make sure atiri maka make sure atiriri guoyo wekirwo ri
nginya gucemania na andu ri ndurenda andu cio ni kwihitha mehitha ni kwihitha mehitha by the way matira ono andu kwa jamaa nginya no mucemanie umwire uma we tuikaga thu yake by the way matiendaga kwirwo ma mehitha andu kamerema nendaga haria aikara thi ri atua ni kwaria ri muthikiririe maundu maria ukorwo akimwira na tini ki matonire muini ucio na ndamuhostite uyu uruga aratake mamutwarie kwa ngomi ai ya twaruo ni arata uyu interview yake kiria Eliza wana Rumoro twaki nake haha na niki matarona maundu macio ngitariria maundu macio nigetha manyite nikigira tumarute na maundu ma kwi andu mathukitio nimo aingi ona andu tukionete ni tukionete nginya online andu mathukitio ni maundu macio tondu tuaga waingirio haha uguo toguo cio arauga ugakora maundu maria akora kuria thiini ti uria gweciragia arafu andu acio ni ogi maretha tungatiri aini amemereke tondu mekwata kugucia andu aingi tondu kwata kwira jesi yakwa ni tuingire ikundu guku ni kwega riu andu mamenyerere ni kurito muno matuko maya na waingira nduri na guarantee no uguruke no ukwe kana ure mone kuma actually that is na magokona macio ni uri njira ure mariritite na uthamaki wa nduma tondu ngoma gukugucia wina ku ni raithi muno tondu wahingura murango macio no ku ruko ni kugatariria makiria we na mundu uria wikuo uria ngithara bas baithe tukarikiria na hau mundu uria wikuo ngithara atia na uria utari kuo ri ungihoga atia uria utari kuo tani tukwenda ndo menda guthikinya guthi gukunurwo kirowe ni ugora kugia imagine ciana cia miaka 20 kwaja ndigagwo ni hawe tari wanyitirwo tandu ni ungiritwo wi mundu mugo oyo na kira mukunure gucia ni kavere akoragwo nayo ri gucia no agakaba ni kavere akoragwo nayo murutage okira makunuro guku tugioka hao gatura hana cio introduction ije kamwira ukandoro uguo ukanjira kiundu ukandoro ringi we ni uguka kwa gwitu wimenye ni ubatie kwimenya ti uguo wari andu yoi ndagora kamugundo ukanjira kau ndukendie tondu gatiari karutiria ngaki de modelo de discussion ni tulire tabarire ngi discussion ya kundu nyumba ya hinguragwo gugituika fathambe arikie tondu kwa ina magongona meri ni nyumba irahingurwo koguo fatha niwe uma na ibada kwambe kurikio igongona riu ricoke riri ngire athuri ringire tondu nyumba no nginya hingurwo maita meri hingurwo ni kanitha na hingurwo ni Unduire riu gukiurio ni rikuri abatie mbere riu gwakina debate nene muno bigane na haga kira ka I mean onde ibuto mundu gakijira ati kwaja kwao kona igongona riu riu marenda gatiri aruto njoke thie anake horosi no we kuai arafu reke inde mwiri andu Ngai maundu maya maratwarwo TikTok na mahigurirwo nginya ngurubu twanakona reverend haria mukawa-ini haria Shujamo dada tu agaturora ugu akona ta tuteyui ai no aririkana kai Wait, twanakona na reverend riu kwaje twinake haria Prince of Shujamo madam agatuikia ritho aturora akigure turaria kwanta tuteyui akona tuteyui agato invite kinya maina poster Dina ina poster ya musamanio ya kikara TikTok be itagatia wakirira musamanio tu etagiro kira nginya wina poster oyata kwa gaucokerwe mukarwa gata kiugu oro coketie mukaru muno arafu rauthi heno ndugi ndamenyire uhoro wa maundu macio maunduire ri igucokena tha hanini ri he hindi haturaheana nona haria Riverside he handu hena roro bauti hena mutu wa hau he kithagia turakena go ni muthuri ta Ngonya wa Gakonya hau hagicoka guka group ingi nayo kana kira kiayo ugicoka nona ru horo wa thuri wa kuruta mburi wa muthi uyu naguo ugiuka ukiingira muno ucio wa thuri haracoka ningi haroka system ingi yo na ugucia ni hybrid ino raigua riu iratuika eretwo atia ino aini maigagira eno ndeto riri tiga ngomi etogwo ekaritwa keho na niyo irari iguru muno kahinda kangi ni hene no muini wa nyimbo cia kwa cawirite kuingira kitwa rirora eto riri tiga ngomi
he muinuire kumitetera muno akimitetera muno iyo na riu ngucia ni waingiritie andu ruriri actually ni yaingira andu wega season keho ni yaingira aini aingi muno yaingira andu aingi tondu no yo ngwiciria hau no ho ingirire ucio ndekite interview yaingira wa season ine kau na andu aingi maingagira mari innocent tondu magithie mathia kwenda o kumenya unduire wao matakumenya kuria maraingirio no mundu agicoka kumenya ri kuria ingirite kuma ni hinya ugo andu magithie thakirira ri mamenye maretha kia muthembu na mamenye social media ni yo twari twakirira agagwata something like that ne gwata dai ni ziko na ne nyingi muno by the way irathi gicenjagio marito kagemererio muone gata mutarende no igacenjio ritwa koguo maundu makiri maingi anyway good riu Mr. Maina ne kuithitie andu na magaithikire mbere andu magaithietie kigerire conversation ore nyingire guku no reke ndimagaithie reke ndimwere muri aga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndi mwega ndie na uru yes yithago Maina wa Maryland. Very good. Yes. Riu karibu nigetha tugicire maundu megie kuria Mali Pwani courtesy of Maryland Realtors Limited na koguo ri Ngai witu ni muhokeku na no tuthite na mbere na kwendia kuria Mali Pwani kuria mwana wa Malindi na turigaine na kuria muthenya wa Friday last week. Yes. Na ni gukoretwo gwikwega muno makiria na tucokerie ngatho ari othe mahikitie kuigithia kuria Mali Pwani na ikorwo nduri uraigithie kuria mwena wa Malindi Mali Pwani ni urehingica tondu higo ciothe tungikanira kindu kihutitie bara ngwiciria no wega guikia maitho kabere ukenda kumenya giki kihutitie bara ri advantage yake uri ni iriku ni tondu kuri andu ingi muno hihi mario kaundu-ini kauga no marenda gutua matu no matire sure biu na tondu ni njui rimwe na rimwe ni tukaria ni tuhana ringi igakuhetuka kana ukuiga ni guthikiriria baadaye kana ni gwika undu ucio baadaye ugacoka ringi ukariganirwo ugacoka guka ringi hau gakoragwo na handu hu twendagie ni hathirire ngwiciria this is your high time gwiciria uhoro wa kundu gugwitwo Mali Pwani na ti project etigetie kundu kunene actually phase 1 direction kurikirira rikirira biu na mundu tarikitie kuingira kuu tuhuthetie maundu mothe na last week ria twari kuhario kaundu twamerire no ni before maybe Mr. Maina akiaritio kaundu ni gukugwetwa twaritie last week. Good faru tuthiete wega na Ngai witu ni mwega ni tondu Mali Pwani turegeire kurikia phase 1. Yes. Na gacokeria andu ayo othe ngatho ni tondu makoto bathite thabari yo hamwe na ithue na twametane mokaga na makagura assurance ile igera kumaheni ati mundu wothe o university kuria mwena wa Mali Pwani. Yes. We witari mundu murathime ni Ngai ni tondu kiria wigwateire ni kindu kiganira mena in future kana matuku mathutha ni kindu kigiguteithia na kuria tukura twiraga mundu tera miaka 10 nigetha ukona maciaro makire bagurite kuria nikura turaria ati twakunengera taito yaku. Yes. Hau na hau umenye kire turakwendeirie thogora no atuika dabu koguo we uragurite Mali Pwani twakunengera taito didi yaku umenye project yo ni atuika ni yaku biu iwatho no no gifata ni kumiendia ri ndofata ruka kwa Maryland na wa taito deed dukanendie plot yo less than 500,000 turakwendea 250 daike no wa taito deed dukana miedi less than 500,000 sure ni tondu project yo hari ri ona no hara turagire tumenderia raithi otherwise ni tungirendie nginya ngima matano ano mangiragurire nego no ri turamenderia na bei ya raithi nigetha othe tumere karibuni tena asante. Good. Kirega tuma Mr. Maino ige turendirie na bei ya raithi ni kurika turari na kabreki haraihu kidogo na hindi ria turacokereirie tukirana nigetha tukorwo tukiamukira andu aya ringi no wega mamenye wa mbere hindi io tweka breki twari kwamba kuhariria title deeds cia project ire turendetie nyingi nigetha tweherie backlog ya title ire tutararutite. Number 2
turathiete nigetha still tuharirerie kindu kiega tukurehere kindu kiega ki handu hega na gitari na goro na kiu nikio giatumire tuikaikare kidogo na haha niho twathire tukiona kindu gwitwo malipwani kindu kihutetie rami tugigietha kahora na tugitigirira nigioka na tugi make sure wega tigitire na goro nigetha mundu wothe wanageria kugura kindu Maliland mundu wothe wanageria gwetha kanyamu agita gake akaremwo ni kugura oka thiini wa malipwani ahote kuigira kamugunda. And I thank God tondu as we speak andu ingi moete broti igiri ndigociria andu moete broti muno ngando nini muno makiria and I'm happy tondu andu no marathie na mbere na kuongerera na kiumia kihituku muthenya wa Friday kiumia kiu nikuo turakungwagira miaka 5 kuma riria twakire story ya mundu gwitwo Hiram na Isaac. By the Reverend ni turani ni miaka 5 miaka 5 ni rathirio uguo tari ithiru tondu twathiite ndathire kwa Hiram 20th of October 2020. Wow. 5 years later na Unduire. Na gikimera handu hatu celebrate miaka 5 ri unfortunately Isaac ndakoretwo akigwa wega arambiri ku develop iroda funny iroda takiota ku understand ni iroda cia muthemba uri kwa kare mone kuria mundu ari na kilo ta 70 aracoka arahururuka nginya 40 kindu koguo miaka 5 iratukorereire handu tutihota gu celebrate wega na yabe njokie ngatho tondu riria nderire andu guo onokorwo tutire turarikia processes tondu arathimo ithimo ta cukari na indo iria ingi Isaac ni ari na kindu itwo throat cancer in 2014 no agicoka akihona na system yake ya kuria thaici ni twikite tijego na hanini na riria ndira consultire madagitari turatumirwo kuria ke Urifano nigetha onwo ni oncologist na hote gwikwo ithimi na ki riu ngikira andu aya ari etajire mwe ya gugi support tondu tukoretwo na okuma thawarini ya 2020 until today tutire twarekania koguo njokeria ri othe he andu maikitie kindu ona itatetie kuri andu marathiago he mundu aingirie 10,000 tondu ni mwega thabari kare twambiriirie na nigetha tutigae gukwama na ngicoka ngira Mr. Maina andu aya ni tumanĩtie na kundu kuraya muno ngimera thiini wa broti 13 ya turatigetie 13 plots out of the 13 ngioya broti 5 ngiuga mundu wothe ukugura broti icio 5 ndiramuhereria 15 na ngacoka ngoya 15 ingi ngaikia kuria kwi Isaac nigetha akorwo ni tugubatara hihi treatment makiria ona gutakinyite handu ha treatment challenge imwe rakora mundu gwitwa Isaac andu ingi ni moye mundu gwitwa Hiram muthia wira wa Cibarua koguo maita maingi wina murau ni abatara matunda na ni abatara ka diet kega tondu mwiri immune ya mundu ingicoka thi maita maingi immune system ya mundu utararia wega ni cokaga thi na tondu na condition ya cerebral palsy na epilepsy na maundu maria mangi mundu ucio ni arabatara kuria wega naki kira Mr. Maina before na kumenyetwo horo wa treatment personally Tafarothi TV tone toe haria tumite haria twari 2020 Reverend we ni oi ti hotore umuthi actually case ya mundu gwitwo Hiram na Isaac ne case imwe ya iria ciana tumamenyane na andu ingi muno na ona andu ingi me haha na matwiroragirwo umuthi uyu moimire kumenyana kwa Isaac na Hiram gekemera I will sacrifice 30,000 kuri andu atano that is 150,000 o mundu agura broti marira ndinga mari ha 15 koguo customer wothe arenderio handu ha 250 akagura 235 gacoka ngoya 15 eta njira ya kurugama na mundu gwitwa Isaac gacikia kuria kwa Isaac koguo uyo wagura eherio 15 na kuria kwa Isaac damu geithia ani gwetwo kugeithia kirathimo kia hinya ndamugeithia kirathimo geke hinya kia 15 and so far so good Mr. Maina dio itokinyete ha so far ke juge ofe waheanite andu atano ri itigetie mundu umwe riu koguo mundu muno otigarite thiini wa ofeo andu ana na Mr. Maina akiuga ona ngimageithagia kirathimo kiu gia hinya mundu wothe wana participate charity ni aheagwo kanyamu gako kumu recognize koguo ni meguheo certificate cia recognition ati ni participate thiini wa charity nijo gotire nijo ni andu ingi muno mangienda certificate yo but ndirekire kaundu kau ge special gaf celebrating 5 years aya atano ri me ko represent kirinde kinene kiria na participate charity iria twana corona cio guku no Mr. Maina no award charity issue certificate issue courtesy of Maliland Realtors
Limited. Koguo andu acio marehererio ngiri 15 na ngiri 15 igatumwo kuria kwa Isaac ni Barothi TV. Maryland ni kuma award na certificate ni undu wa go participate theino wa charity. Na tuigire maratura certificate igire imwe mundu wothe oka Maryland irikoragwo curitio hau. Koguo andu othe mari oka ku ni mari menyaga ng'ania customer ng'ania ni a participate theino wa charity na yo certificate iyo engi ukorwo kinengero. Koguo tutigetie mundu umwe uria ugukorwo akigura broti gatagate ga icio ithano nigetha eherio ngiri 15 arihe 235 handu ha 250 acoke ngiri 15. Barothi TV iruta ngiri 30 15 irihe Maryland na 15 itume kuria kwa Isaac. Koguo I need an extra person. Koguo iko we haha jira niwe nigetha hote gukorwo tukirikirio. By the way undu ucio ngwenda ndi urikia tha ici andu acio tano menye ni marika na nigetha hote gutumira Maryland mbeca icio turikanie nao 75,000 na icio ingi 75,000 ngoro ngicituma kuria kwi mundu gwitwo Hiram na nigetha riu maundu macio tukoithwe tukirikitio uguo Maryland etigie guthondeka certificate na nigetha hote gucoka go present na one of the people aria maramukira certificate no ndimwete etagwo Regina David. Aya. Na me Regina David arario investor wa Maripwani. Ni umwe wa aria megukorwo makiamukira certificate theine wa kaundu-ini kau. Tondu ajirire Barothi tukoretwo nawe matuku macio miaka 5. Adding an extra plot is not a big issue. Nigetha wa mbere ndweke ati nda participate theine wa charity. Koguo ucio ni mundu wina ngoro yo heani. No menye charity ona tu aracoka muhuko. Ni Barothi TV iracoka muhuko. Tondu andu amakoretwo mari fan ya Barothi TV. Ni taguo ko ndira macokeria. Ngamarira ngiri 15 kuria kwa Isaac maga participate charity gacoka ngamarihira ngiri 15 kuria kwa Maryland nigetha makehererio ngiri 15. Koguo congratulations mundu gwitwo Regina David, asante sana wi umwe wa andu acio magurite gatagate ka broti icio ithano wi umwe wao. Reke gwete ona wakeri no cio ngidikugweta ngugweta wa mbere na wakeri acio ni tukagweta baadaye tukihena certificate. Wakeri etagwo Caroline Njeri na nijue ni umwe wa shambiki aria mari haha. Ugura comment ici ndungiaga mundu retwo Caroline Njeri ni umwe wa aria kujo araingirire ira araingirire ira ni umwe wa aria magurihotete kuyoera broti theine wa andu acio 5 acio angi ari ndikumagweta toiga tutigetie mundu umwe kugweko ni ukwenda gukorwo ge participate theine wa kaundu kau. You just need to add an extra plot nigetha broti iria cia kwa ithano ngoro ndu ucio ni ndaurikia muthenya wa umuthi ko wi hau na no ndu uria bande urabatara tu gutuma deposit nigetha ucoke ruthie na mbere na kumirihira. You just need a deposit na a deposit roigire is as low as 50,000 tondu offer address ira rathira actually rathira umuthi utuku offer ya twaheanite ya thiko 10 ya kuruta deposit ya ngiri 50. That means you have the better chance right now gukorwo kigirira ngiri 50 offer ya ngiri 50 rathira hwaini na offer wengi gakwo igithira muthenya wa rucio ya andu acio 5 kugiko wi hau na ni kwenda kuongerera an extra plot. Barothi TV megukurihira ngiri 15 ukorwo kiriha 235 handu ha 250,000 na icoke itume ngiri 15 kuria kwa Isaac na Hiram courtesy of you. Twacituma kuria tuturiga ni ithuĩ nĩ citũ turiga niwe watutumira ngiri 15 no ni ithuĩ tuko tukurutire nayo Maryland icoke kunengere certificate no wa participate theine wa charity. Oguo niguo mundu agaithagio kirathimo giake hinya. Haya na thank you muno makiria mundu gwitwo nona andu ndiendu wone andu nginya uria me active ndamagweta mugite haha mundu gwitwo Caroline Njeri na Regina David they are very active. Koguo aikwa wi haha na ni ukwenda nawe gukorwo ri part and parcel ya andu acio 5 please join them nigetha na ni wega meyumiria nigetha ma confirm ati uguo niguo kuri and they have already participated. So you just need to add an extra plot na nigetha mundu ucio mwe tumwone hwaini wa umuthi turiki horo ucio andu acio 5 makorwo maingirite then to celebrate miaka 5 na njira ria yagirire. So mundu ucio mwe eguka inbox ine ya namba ici cieri 0798 008 008 0798 008 uguka inbox ya namba icio cieri nigetha twaranirie na tugigwikiria mafu and all the details. Turari uhoro wa Maripwani project ino e Malindi area hutitie rami
kuma haria CBD amaridi ethirire haria Sabaki haria borithi cia boda irugamaga guka site is around 26 minutes kuma ha guthie Hell's Kitchen kuria thungu mokaga kwa uingi muno kuma January ginya December every single day gutire kwaga thungu maroka kurira Hell's Kitchen. Actually Hell's Kitchen the season every single day na area no hatire mukawa koguo we oroka ugurite buroti yaku wabetie gwaka mukawa na wabetie kugia na customer na andu mamenye miakire ya mikawa yaku uri ndiri stress nyingi tondu mugitire gitagwo ni ndu gitaga micamaina ndimenya ni ndu gitaga ihana tari matita mathaje tita ndu I've never understood no mikawa yaku uri nginya ri igua minene itagwa billionaire naki yothe ungimirore hana uguo na iguru koguo hari uguko wake kanyamu kega muno na thungu wambiririe kugia na customer immediately how koguo no korwo we ugisavua thungu actually no ugake by December na wambiririe kugia customer immediately athungu koguo mugondo wega advantage ya no gukwate hutetie rami koguo urafiva mundu wothe undu ungi mai ma guku ni mai matheru to ni mai ma faifu thiti megereire hau mukiro cio ngi jirani mekuo na mugondo uraitirwo mata ni makambuni manene na andu aria makihitukagira hau turi gukire andu athirikari makihitukagira hau koguo ni handu very prime hari mundu wothe wina kioneki ona ginya gya guikara kuria coast rigi nimenda kurikirira life yao kuria coast you can build a holiday home haha no ake mukawa na undu wothe na by the way no ake holiday home athungu amaroka haha ri gwakorwo ni ori komborithagia ndwigikara kuria maybe urithiaga ri athie holiday gacoka nyumba ugatiga ukimikomborithia so he maundu maingi muno ngika na mugunda ucio na kiria ngwika ni gukuhe namba cia thimu nigetha uke inbox tuko tukianiria plot ni cia 50 by 100 thogora ni 250 cash urihe na mieri 3 koguo waigirira deposit for example deposit yo turetia 100 ukuriha mieri wengi 3 50 mundu wa 300 wa installment waigirira 100 mieri wengi urihe 50 but you have until midnight today gukorwo kiriha deposit ya shiringi 50 tondu ofeo rathira hwaina wa umuthi so namba cia thimu ni 0798008008 0798008008 undu umwe ngukwira onayo rona maingirite thiini wa ofeo ndaheanire Friday marari na broti mundu igire kuo na ni mongerereo nigetha maingire thiini wa ofeo koguo you can also add wingire automatically sawa namba ya Mr. Maina ĩrĩa kuhura ungiaga kunyita kinyira Mr. Maina 0720203721 0720203721 nigetha witie mafu na kiuria kingi giothe ungikorwo nakio nitugukwira wega witu tucokagia ciuria hakuhi ciothe koguo ndio ne kiriko kiuria ka hena borithi kuko atugataga wa borithi igiri ugire ka hena thibitari Marafa Sub County Hospital it's 2 minutes away kuma site ine ito ona Hell's Kitchen is 2 minutes away and even the shopping center ya hakuhi it is 2 minutes away good Mr. Maina ni no ndemerire tucemanie muthenya wa rucio mathaa ma hwaine twikuria Maripwani mwena wa Malindi nigetha tuthi na bena kumakundi uhoro uhoro uyu mwega tukumahe ginya ndeka muici tutiuhinduka tukautigithiria yes na wona watuma ku ukora kugu tugucoka tugithie undu ucio kibaruthi ni ati ni twamerire mwaka uyu mbere yothirite ni tukwenda gukorwo turikanitie na uhoro wa kuria Miracle Gardens yes na kuria uhoro wa Naivasha na riu andu kuria Miracle Gardens ni ndiramenya next week ni tuko tukimanira muthenya tuko tugithie muthenya wa Investors Day o tukimihega taitu diciao andu aria othe ma investors kure mwena wa Naivasha ciao nacio muthe head document nyuma gusaina koguo ndiramenya ona ciao tukikiuga ni tuthie wiki igiri ni tuko tukimanira muthenya tuko tugithie Investors Day ya kure mwena wa Naivasha nigetha tuko tutigitie okura turendia Maripwani na tondu njue Ngai na hinya ona Maripwani no hoe Ngai muno mbere ya tuburikite for Christmas ona tuko tuthiete yes tondu wa Ngai okay yes no tumahete tu cia phase 1 yes that's good okay ndeci tukurikiria hau mundu kwenda broti
kuria malipwani ni atwariri ali kuhatokera 0798008008 kana 0720203721 mathogora macio mothe tuheanite ni inclusive of title deeds. Bye bye, God bless you. Hihi ni uri wagura kindu kihutitie rami ndirona tarisha kana hihi ukagura handu atari mahetukagira muthenya. Okay, nduronekana ta wina anja horera riu ngikuhe uhoro. Malipwani ni project ya Wanga ikuria Malindi ikomeire barabara ya Malindi Marafa Highway ndagika imwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub County Hospital, Marafa Police Station na ni ndagika 2 kuma Hell's Kitchen na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime hari waki wa mikawa, nyumba cia B&B cia talii, petrol station na magi maigi. Ni project ina thitima na mai ma tap na maneighbors mathiururukiirie project ino. Broti ici ni cia 50 by 100 ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300 urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu na thogora uyu ni hamwe na marihi ma title deed. Uhoro makiria hura 0798008008 warie na Farothi kana 0720203721 warie na Mr. Maina ukawigurire Malipwani tushemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass, you dream it, we fix it.